tihahodo oi kara na noya ona tihahodo ogerera maya Rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangareire runguri-ini gicoka giaku nikio kiagathuranirie icoki riria nduirio kombo-ini muingi nikenaga ni uria ndaimiriire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩkenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga o harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ Ngai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetĩkĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matihangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo
mwegota shabishokaga negenaga ni uria ndaimereire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwegota shabishokaga Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwegota shabishokaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwegota shabishokaga harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwa gathi na mbere na kuongerereka na nitukoretwo na process ndaihu na andũ aya nitukoretwo tukiendia broti kuma 2019 nitukoretwo tukienderia andũ broti kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no mwaka ũyũ nĩtũrakoretwo tũgĩ-celebrate actually mweri ũyũ wa kanana nĩtũrakoretwo tũgĩ-celebrate mĩaka 2 ya gũkorwo tũkiendia broti na njĩra ya online koguo nĩ kuga niĩ na barothi kumera twathire nĩtũgũthiĩ online kwambia kwendia broti nĩ tũra celebrate mĩaka 2 na noho Pastor Ngaruiya nake aingĩrire studio mĩaka 2 noho ĩrathirĩra koguo mweri ũyũ wa kanana nĩ mweri wa kĩrathimo harĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩ-celebrate mĩaka 2 na tũgĩ-celebrate mĩaka 2 ĩragongana na atĩ hena project twĩna kũrĩa mwena wa Malindi tureta Bethlehem City kũrĩa mwena wa Malindi na tondũ nĩ ĩrakorereirwo ho hĩndĩ ĩrĩa tũra-celebrate mweri wa kanana rĩu ngwĩciria andũ arĩa mena kũrĩa nĩmaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere atĩ project ĩyo tũramĩ-celebrate nao na tondũ tũthiaga live o mũthenya wa Friday nĩ wega ndũmenyithie Friday ĩrĩa twĩrĩgĩte kũrĩa mwena wa Malindi Friday ĩyo ĩrarĩ ho Maryland ĩgĩ-celebrate mĩaka 2 na kambuni ya Barothi TV ĩgĩ-celebrate mĩaka 2 niĩ nĩngoretwo ngĩhe andũ broti kũu project-inĩ ĩyo no Barothi mũthenya ũcio nĩekire kĩũndũ gĩkĩgegia andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima tondũ augire agĩ-celebrate mĩaka 2 ya kambuni yake ya Barothi wa Thau TV gũkũ maitete na Maryland aheanire ciringi 500,000 akiuga andũ 5 arĩa megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩrabu twĩtaga VIP atĩ wona wagũra broti 3 ũkaheo broti ya 4 na broti mũtũrendia 200,000 koguo cirĩ 3 rĩ nĩ 600,000 na ithuĩ tũgĩ-celebrate tũgakũhe bonus ya broti 1 ũgakorwo na 4 Barothi akiuga andũ 5 a mbere o mũndũ ekũmũrĩhĩra ciringi 100,000
na ndenda ukonirwo mena mitambo ni tondu njuri andu ani matwirorera ati andu acio atano acio magurire a VIP a mbere deposit yao ya ngirisho 100 baruthi ni arihire kwa Maryland koguo uhoro ucio ni maraumenya na ni meyo nyandu igana na no turathi na mbere kwendia project yo ndeke no ndio twinayo na turamera tugicelebrate miaka iri tugoto tugitwara andu na ndege kura mwena wa Marindi o twendia twathoreka project tukamatwana ndege no ni turamerire tugicelebrate miaka ino iri ni tukwenda kumahe a new experience, a new adventure at Hedi Investors Day tukamatwara for 2 days 1 night uguo ni kuga muthenya tukauma guku tukinya turaya tucoka muthenya uyu ungi na andu magathi na SGR na andu magathi na marare Marindi koguo iyo ni party twimwe ya gukorwo tugicelebrate miaka ino iri ya gukorwo tukiendia broti online reke ndiga kwamba kwaria maundu maingi muno nyambe introduce timu ira ndina haha uguo na guthire ma introduce it one by one magikaraga thi koguo ndimagwete kana megwete maine kana matikaine aya sawa gatuika mwegwete God is good. Kwa majina ni Daniel Kimani, I'm a project manager. Good. Mawira macio mona tukiruta guku guo mothe ni rekei nyambe mwire kondu kanini nigetha mugakinya wikara gite kiu muikarire hau he wira munene muno ukoretwo ukirutwo kuma guthio gwetha mugunda kuria mugunda uguthio ugurwo kuma mugunda ucio guthondekwo atia uguthia atia niga tukinye nginya haha uguo maundu macio mothe muthuri uyu nekorwo akimarugamirira mena muthuri ungi wi haha witagwo Waweru ni ekwiyuga haha uguo no riu uyu kuringana na sura yake nitumenyaga nginya security itu sawa ni he mundu koragwo ihana ungirora ona tangikorwo riki ungimurora uguo konda ni Maryland atekorwo riki no manager aya ana manager urona angikorwo riki jeshi yes he sura ciko cihana nyuna gweteire mundu ugi hana ukorwo ndagitari ndimwire ni agwa to thank you so much ucietagwo Daniel Kimani ni muthuri mwega muno riu na ria tuthiete handu nako hatire na ngui aria meho marora uguo ni mamenyaga ha twaruta bujo nitugutharikirwo koguo matigana na uhoro wa bara ikarathi muthuri wina kameme gaku haya geithia andu Murega Maureen Kangethe sales representative kiu nikio kihiganda kia Maryland tondu ucio ndio urokire ndenda kuga atiriri ni ngarira kia matana hau nigetha ndigakinire betiri giki nikio kihiganda kia Maryland ni tondu nu urokire Maryland wale wa mwisho muno ni tondu ni twendaga guikara tukiega na andu eru gutukaga ruru ungiaga tucao ni kirwikaga ni kuruka ruhukaga riu ni twendaga andu anini andu eru magioka nigetha magokana na new energy new ideas riu ni kihiganda kiria kinini muno thini wa Maryland mwena wa uguri na wendia thank you uhoro wanyu ni mwake no muthi he maritwa njitagwo Evelyn Miricho na ndi munini wa account cia diaspora thank you ucetagwo Evelyn mateithanagia na mundu etagwo Tabitha na ngwiciria andu a diaspora tondu njui ni marerorera ni maramenya who is Evelyn and who is Tabitha ni tondu aya nio makoretwo makidiru na andu aria mena kuria na njira nene muno andu aria tutindiraga nao nie personally no herevo tukinyaga ngameheria raini-ini nigetha mahiage kamwanya ngamaikia kuri Tabitha na ngamaikia kuri Evelyn nigetha makahota kuma manage account ciao na njira iria yagirire ati no ngihura thimu thakera cio tuko uguo ngwendaga kumenya account yaku ihana atia ngwendaga kumenya ndina balance ya bia cigana ngwendaga broti ya Runda ri rigitie bia cigana rithiti wagire gutuma niki andu ana mahota gukorwo magitungatira andu acio na njira njega muno na nigetha andu acio magakorwo hingo ciothe magakorwo makiona transparency tondu handu hothe uraikia mbeca ciaku kana handu hothe ura invest transparency ni kindu kia bata muno ndurabatara twatuma mbeca ugatumirwo rithiti thutha wa wiki imwe urabatara wona watuma in the next 10-20 minutes ugakorwo tumirwo rithiti yaku nigetha ukamenya indo ciaku ni ciakinya thank you so much Evelyn Murega amarito thicagwo Obadia Waweru ni ntuteithagia na Mr. Kimani good ucetagwo Waweru wa Maryland aya nio makorwo na
Mr. Kimani uhoro wa ground kubanga maundu macio mothe gwikira bacon kwiriga kumwona mabarabara meku mejetwo gwikira gate maundu macio mothe ni tondu tikage kawira kahuthu na ni muruta wira mwega. Thank you so much. God is good and all the time. Hamari twajitagwo Tabitha na nini account diaspora manager. Tukenete muno ni inywe guka na gikorwo du invested na Maryland. Okay, otugerie, we are the best. Okay, ogure di okay otugerie okay ogure. Yes. Icio ni macio maundu me tofauti. Kugeria na kugura uko ogure tondu kugeria nyukite ukionete riu uko ogure riu. Thank you so much. Mena even ndio marutaga wira ucio wa uko magitungatira andu acio me kuria mwena wa diaspora nigetha maundu mao makwa maikarite wega. Nigetha mundu akanokire muthenya ono umwe u complain uge ati ndekire kaundu kana ndirahe service ira ndirendaga. Andu acio mari kugikona mundu na complaint eyo aya ndio ndoka kuria kiuria tondu magi nukorwo mari na ihenya inene muno gutungatira andu aria nigetha andu no makwa magikena. Thank you so much. Ndirenda guka hari negera madam uyu geithia kanitha. Praise God again. Hamaretwa ni Margaret Kaingati. I'm the head of marketing. Ngega ni thegio muno ni kuinvest na ithui muigwe mwe mucie otoguo muigwa mwero ti gutugeria mukiona nyu mu invest na ithui. In Maryland we always say it's always affordable with us. Thank you so much. Kaingati emwe arugamire mwena wa uguri na wendia thini wa bururi wa Kenya. Ti wana aja huyu anacheza roko. Huyu anacheza roko. Mimi ndio nacheza huko. Tondu tungitone kuga ni kuga atiriri nie manager wa wendia wa naja nake no wa guku. Ni tondu na ndu no turamabatara ni tumabataraga na no tumendagiria. Riu wira wake ni ku make sure gwakinya ni guku andu aya ngiona timu ino ngi haha no nginya deliver na no nginya meet targets. Through gukorwo akimarugamira na njira iyo. Na congratulations tondu nyurutaga wira mwega. Thank you so much. Thank you. Praise God. Ni na nijitagwo Mary Muthoni ngoragwo customer relations manager. Ungiingira kwa Maryland wage kuona muthoni umenya nduri kwa Maryland. Ungiingira murango-ini uguo ukora ti muthoni wakora hari uguo desk ya mbere ya customer relations umenya kuti kwa Maryland tondu muthoni no ukoragwo haria gite kia mbere nigetha waingiraga kunyita ugeni wega welcome na akamenya hihi ungienda guteithio na njira iriku na gwakinya ni kwendia uyu no enderie thamaki mai gutire kindu atangiendia bora mwire these are the terms and conditions kiruma mbeca ciganona gikagwo atia no gwakinya ni kwendia guciania masete that art of selling nye gutararia mutaratara gothe wega na nginya ukigure kiri uragura na nitukenaga ni undu wa wendia waku. Thank you. Leo twina Mwathani agocwo kotareka njuge wiu niki uratengera kida nyambe njuge ritwa haya githiurikitie. Mwathani agocwo kai mutakenete. This is the day the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. Gukorwo twi haha ti kwagirira ti guthinga no ni undu wa tha cia Ngai. Kwi mangiendete gukorwo me haha na matinahota gukorwo me haha angi ni arwaru angi ona matiremenya no ni undu wa tha cia Ngai tugacokeria Ngai ngatho muno. Njitagwo Perpetua Abui na makirenia ya Jesu ni undu wa kuhonokia ona aria mendagia migunda ni makoma honokete. Mwathani agocwo. Ndugamirire department ya HR na the chaplain. Mwathani amurathime. No ririkane kwa Maryland kana wi HR kana wi chaplain kwendia niyo ikoragwo iri ya mbere mama mange moka thutha uruta maira mama mange mothe no waga kwendia urionaga andu makiandikirwo ceki cia 200,000 haria ukariga gwatirika ni ndareho mbeca nini niki koguo kwendia gwitũ gwakinya ni kwendia andu othe ona Tabitha ni endagia by the way ona ke ari wa account manager wa diaspora no endagia tondu gutiri mundu tagera ukona ciringi extra na ciakinya bengi titangathaga ati ciumite ku koguo Perpetua wajiri wa Mothers Union. Yes wa Mothers Union uthoma kanitha ku Anglican. Perpetua Maryland njiraga andu atiriri ni tondu tumuthingi witu ukoragwo ri wa ukristiano ri na ni tutamburaga Ngai maundu-ini maitu mothe ri na mutungatiri Ngaruiya ndangihota gukoragwo kwa Maryland okiroko ri
every morning nitukorwo na morning devotion ĩrĩa tongoragio nĩ Perpetua. Koguo every morning nitukorwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai agatuhe kiugo, tukahoya, tukaina, tukambĩrĩria mũthenya witũ twĩna hinya mũingĩ, tondũ hinya ũrĩa ndege yambagĩrĩria naguo harĩa thĩ tiguo mĩtũrĩge igũrũ. Rĩu ona twambĩrĩria na hinya ũguo rĩ, tũtũraga tũthiĩte igũrũ. Koguo thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra mwena ũcio ũngĩ, na he mũthuri ũngĩ wĩ haha mũico-inĩ rekere mũnengere gaka ũguo nĩgetha nake egwete. Mwathani agocwo. Hallelujah. Agado mahona muno. Njĩtagwo Mũgĩ Joseph kana Mũgĩ wa Maryland, na ndĩ mũhonoku na ngauga Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. I'm the logistic and operation manager thĩinĩ wa Maryland. Hĩndĩ ĩyo gũka harĩa Maryland, hĩndĩ Mr. Maina atarĩ kuo, angĩ tũkoranĩte nao kũrĩa, ona angĩ twaranĩirie nao arĩa maruma mwena wa Naikuru oro wa mathabarĩ nginya gũkinya kĩroko, na twagĩcokeria Ngai ngatho tondũ twagĩthiĩ na twakinya hao hamwe, na tũgĩcoka rĩ tũtigũkinya wega tondũ Ngai arĩ o mbere igũrũ wa mothe. Mungu ambariki sana. Good. Mr. Mũgĩ hĩndĩ itarĩ kuo thĩinĩ wa kambuni ya Maryland no ũkoragwo ũrũmĩrĩire ndoketi ĩyo, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ nja wa bũrũri ndatigaga bũrũri ũtarĩ na mũrũgamĩrĩri wake. Nĩ ũhoro wa ma, tondũ maũndũ mothe no nginya mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũkuona tũkĩte gũkũ igongona tarĩ rĩgakorwo rĩagĩrĩire ũũ, niĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe, ndirĩ handũ involvĩtwo na hanini. Wĩra ũcio wothe nĩwe ũbangĩte maũndũ macio mothe aka make sure nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyanĩra, nĩgetha nani ngakorwo ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ ngĩthondeka maũndũ mwena ũrĩa ũngĩ. Otherwise korwo njuge maũndũ mothe njĩke rĩ, nĩ ndĩkinya handũ wone ngĩthingĩkagia ngundi rĩera-inĩ ũrigagwo nĩ atũrarũa nao ũkinyĩte handũ ũkahana maũndũ ma kũingĩhĩra mũno. No rĩu tũgĩteithanagia ũguo na timu ĩno yothe muona haha ũguo maũndũ makorwo me mahũthũ. Koguo Mũgĩ hĩndĩ itarĩ thĩinĩ wa Maryland nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire Maryland na nĩ atongoragia ngurubu ĩno ĩngĩ yothe maũndũ-inĩ maya mangĩ mothe. Mũtige mahũrĩrwo hĩ, ona no ndĩmarutĩre nginya ũira, no ti othe mauga nĩ ahonoku, no ndĩmarutĩre ũira nĩ ahonoku othe. Okay, mũndũ ũtarĩ mũhonoku guoko igũrũ githĩ mũtiona othe nĩ ahonoku. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo mũrathime. Okay, thank you so much. Hiyo ndio timu ya Maryland na turutanagia wĩra nao na njĩra njega mũno tondũ tũmenania na mũthuri ũgwĩtwo Mr. Maina sometimes back day radio-inĩ kũrĩ andũ haha manjũĩ na radio ĩtagwo Kĩgoco FM, koguo mathikagĩrĩria me Kenya magĩcoka magĩthiĩ mũrĩmo. Kũrĩ manjũĩ ndĩ Bahasha ndambiri kũmemerekia 2011 na hĩndĩ ĩyo yaiguĩkaga Nyĩrĩ peke yake, ndĩroka Mũrũri FM gatagata-inĩ kau between 2013 and 2017 niho nyendeirie matumbĩ, niho nyendeirie maratathi, ngaruta wĩra kwa Issuances gatagata ka mawĩra mangĩ hakuhĩ 10. Rĩu koguo hau gatagata-inĩ ngĩcoka ngĩũka radio-inĩ tũkĩmenyana na mũthuri ũgwĩtwo Mr. Ndũnganĩte na andũ aingĩ mũno twanaruta nao wĩra, no nĩ twagĩire na very strong bond ya gũkorwo nĩ tũrahanania mawĩra maingĩ na tukahanania mwĩkĩre wa maũndũ. Na nĩkĩo andũ aingĩ mangĩrigwo atĩ kariki gĩkĩ Maina aheaga barothi nĩ magakwa Maina. Wa mbere mũthuri ũyũ nĩ mũndũ wĩ ngoro ya mwanya mũno makĩria, na andũ arĩa manatũngana nake kana manakuruhana nake nĩ moĩ ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamũikarithia thĩ kana tũikarire thĩ tũkĩrana, in fact nĩwe watũmire ngonekana niĩ ndatũire ndĩhithĩte. Nĩ mũndũ wothe ona tũgĩaka kwa Hiram andũ aingĩ manjũĩ ngoragwo na hau thutha wa kamera meciragia ngorwo ndĩ cameraman, no nĩ maiguaga thauti. Ũyũ nĩ watũmire ngonekana tũkĩendia project ĩtagwo Kĩcanju, hau nĩho ndetĩkĩria kumĩra screen-inĩ. Ti kũrega ndaregaga kumĩra screen-inĩ, no niĩ ndiaciarĩtwo ngoka screen-inĩ. Nĩ kwĩ mũndũ ũkoragwo yũĩ ndigiua nĩ ndĩ sura ya screen mũno, no nĩ ndĩ sura ya gwĩkĩra microphone-inĩ na thutha handũ itaronekana. Maũndũ macio ma screen-inĩ ndĩrabocirwo ũguo maragĩũka na Ngai aragĩteithia tũrakĩhota gũthiĩ o kahora. So nĩnjũ nĩ tũkuona session ĩngĩ na hau thutha ya kwararia maũndũ maingĩ na ũrĩa twamenyanire na kĩrĩa gĩtũmaga atĩ ngorwo na assurance andũ matingĩhenio rungu rwa Mr. Maina. Tondũ reke ngwĩre ndikwenda kuga mũno nĩ mũtungatĩri ũgũgĩũka haha na rĩmwe twaragia na Pastor Ngaruiya ngamũria atĩrĩrĩ, mũndũ ngaika ndona nginya ũhoro wa matu-inĩ tondũ nĩwe nĩ ũkorwo wĩ sure tũrĩrĩ rĩmwe nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa ndutagĩra Mr. Maina rĩ no nduta wĩra rĩngĩ ahĩngĩce, no mũtungatĩri makoragwo me sure atĩ nĩ kũrĩ na matu-inĩ, no menya nake no kũhunjĩrio ahunjagĩrio arĩ o mũnini
Koguo he maundu mabatara gwitikia no riu mamigunda mathira batara gwitikia mamigunda no nginya ukorwo wi sure tondu ngi make any single mess na kire gituma andu ingi mone ndirutaga wira na kambuni nyingi tondu ugikorwo na kambuni 10 imwe ikuhingice nginya ici ingi ciothe gutire mundu gacihoka koguo tukorwo twi very sensitive na njiri andu ari othe marutaga wira uyu ndutaga tondu njui ni maraigua ni maratwirorera wira uyu ni muritu muno na wira uyu ukoragwo wa mbere ukiendia ritwa riaku tondu ni njuikaine na charity niyo yatumire gakinya haria nginyite na charity yo ri ndiuikaine muno na kwenda ciringi ene ni nyaraire mbeca muno na at the same times ni nyendete mbeca no nyendete mbeca iria thukumite ni mwenyewe koguo ri kumana na kwihokeka thiini wa maundu macio mwakionire ndirehokeka tondu ni nyu muonire mukijihokera maya mangi njokie ngatho na tondu ni nju mutumia witagwo Ngari wa Kambera niwe wambiririe maundu maya ni by the ndiari nyendagie migunda undu ucio warathirwo no Ngari wa Kambera twikure kwa hira mtukihingura nyumba riu koguo uhoro wigie ithuĩ brand ambassadors kwaga gwika uthuthuria wega tugacoka ugakora ringi he undu werire andu na makiigirira magicoka magikora ni mahingicwo no nginya tukorwo twi very careful tondu turi mugambo wa muingi na ni twihokekete koguo hindi ria wathie kugeria kambuni yo yothe abo meigirire kigeranio iguru tondu tariu twendetie around 17 projects na Mr. Maina menda na ruta na ingi koguo nyendetie makiria ma 30 projects haha riera-ini icio ni makiria ma broti 3,000 ugicoka witirire andu acio othe thina-ini ni ugwati munene muno makiria koguo ni nguma urge magerie gwikaga due diligence ndukae kukona ritwa inene ricoke rimecwo ni kambuni irokire ira riu koguo na inyue mwikage due diligence njega ya kumenya record cia mundu haria akoretwo tondu ngurika tukiingira na Mr. Maina twakorete o hindi githagathago kia handu andu makihenetio harahutanio na kanitha na koguo haha muno reke njugio na tikuhonoka haha ni ngoro ya mundu to no ndihithe kigongona-ini njoke nguhenie ugure riara niguo na niguo ngwiciria hau tona no ndakihingicikirio hau na tutianagite gutunyo na kuguo mbere ndienda kurihikwarahura ironda hetuku no nima tariu ndina my friend ndafuatiria na ni njui ni mumwe Gladys ni umwe wale magurite kundu kungi riu agituragia certificate ndamure ga certificate ikana ku miaka 7 ko tari serious ga certificate miaka 7 iyo atakire taito ndugia githomire haria iguru riu mahitia manene ni ati kambuni yo ni yahingire na ma directors ndamahurira namba cia mteja ndamwira mole hideito ikati gatarurei ugacinei nigetha kiundu kiu kiriganire utige gukona wanyitha koguo ni wega andu makombe very careful tondu matuko maria turi ni turanoga muno economy iguru tugerie kumenyerera ciringio meigirire hari uramenya wishua nao hari utari shua ona no uhurire thimu wonjurie barothi thie unduhiririe thie au go niki tondu ngwenda mushirika ucio wakwa tondu atuike mushirika handu hangiri ndakahenio ngionaga niguo good ndenda turugame na iguru twambe twinogore wega ni njue muri anogu nigetha tukaribishe ndungata ya Ngai barothi yes njitikiria ndocio maikare thai kemwe tu introduce arata me hata ni njue no korwo hati gukona mwanya ungi okay sawa nigetha andu matikaye kurigwo andu amokire mbere itu turamara turarigwo ni ari haya sasa wacha niongee kwa Kiswahili wacha niongee kwa Kikamba sasa si ndio haya sasa nataka niongee kwa Kikamba na yu ndenda kweta huo mutumia unajua hapa ukisema mutumia unasema mwanaume si ndio ama inaendaje sitaki kupitisha hapo na naweza pitisha hapo tena nilete shida zaidi huyu bwana ni rafiki yangu sana na ni vizuri awasalimie sababu wakati tulikuja huyu tumejua naye kwa muda mrefu anaitagwa chairman na hiyo jina chairman nilifuatilia kujua chairman nimetoka wapi na atatobia hiyo jina chairman mahali imetoka na yeye ndiye alikuwa mwenye hiyo shamba tulikatakata hapo yeye ndiye aliniuzia hiyo shamba na alikataa kuniuzia yote mpaka sasa hivi wenye wanachukua title sababu ilikuwa shamba kubwa hata yanapokea title ya ile ilibaki balance aliniambia tutakata hii nyingine ni yangu kwa hivyo ukitoa title hata mimi uniletee yangu na kwa hapa sasa sijui salimia hawa watu measea ingi asante Mungu ni mwema kila wakati
Asante. Kwa majina naitwa Boniface Chalo. Mimi ni mkaaji wa hapa, nimezaliwa hapa na nikajuana na Maina harakati tu ya kutembea na tukafanya biashara na yeye. Mimi niseme nimekutana na watu wengi katikati ya kutembea kwangu. Hiyo shamba ilikuwa ya kuuza hivyo hivyo. Nilianza kuuza kitambo, lakini nilikuwa nakakua watu wenye nauzia. Wakati nilipatana na Maina nikamsikiza tukiongea, nikaona mienendo yake, nikamwambia nitakuuzia shamba lakini unjue imemilikiwa na wazazi. Sitaki kuuzia watu wa kusumbua. Si unajua kuna watu wa kusumbua, wa kusongesha boundaries. Na Maina akaniambia hiyo yeye afanyangi. Nilienda mpaka nikajua ofisi ya Maina mahali iko, na tukafikia mahali mpaka tukasikizana nikamuuzia shamba. Wakati nilimwambia naitwa Chairman, alitaka kujua sana Chairman inatoka wapi. Mimi nilichaguliwa Chairman 2001. Nilikuwa Chairman ya kanisa miaka 6, nikatoka nikakuwa vice miaka 6, nikarudi Chairman miaka 6, nikakuwa Chairman wa soko. Ile soko imeingia inaitwa Kaewa. Mimi ndio Chairman kwa miaka 18. Na Pigie Chairman makofi bwana, miaka 18. Na wakati tuliongea na Maina, nikamsikiza nikaona ni mtu anaogopa Mungu. In fact naweza mwambia mahali mmenunua plot ni mikono ile inafaa. Kuna watu wanakuja huku wananunua shamba, wanakata plot lakini baadaye naona wanafanya mambo si mazuri. Naona mtu anakatia watu plot, baadaye watu wanakuja kwanza kuambia ulipewa mzee title. Hatujawahi pewa title. Wewe ulipeana title, unaona? So hiyo ni kumaanisha plot pengine imeuzwa mara 2 na hataki kupea mwenyewe title. Si ni kweli? Mimi nashukuru Maina sababu hata ingawa wamekaribiana na wazazi wangu na njua wako safe. Maina kwetu nyumbani anaingianga kama mtoto. Na hiyo ndio ile kitu iko maana sana kwa mashamba. Watu wengi wanaingia kwa mashamba lakini nia yao sio kusaidia watu, wanajisaidia wao wenyewe. Na sawashukuru wote wale walikuja huko karibu tukue majirani. Tuko pamoja na mko na mtu mnanjua. Kwa hivyo amunjaenda kudambiwa mahali ambao hakuna mtu anaweza kusaidia. Hata saa zingine naonanga watu wananunua property huku wanaenda na wakikakaa mtu anapanga imepanda anaamua kuuza. Anatafuta ananipigia na ninamsaidia kuuza. Unaelewana? Kwa hivyo I think mko mahali ile inafaa. Asante Maina kwa uaminifu wako na asante, tumekula tumeshiba. Asanteni sana. Thank you. Pigia Chairman makofi. Wewe unafikiria kukaa miaka 18 kama Chairman ni mchezo? Wewe ni kama atuoli by the way. Hiyo ni kama atuoli. Na Chairman, thank you so much sababu kujuana na wewe naona kuna manufaa mazuri. Nani mwingine amekuwa Chairman wa kikundi yote kama miaka 10 hapa hivi? Kama umekuwa miaka 10 Chairman mahali, inua tu mkono. Ama chiaredi. Wow. Kuna mamu hapo miaka ngapi? Chairman wa nini? Chairman wa kanisa. Thank you so much. God bless you. Wanaume miaka 3 Chairman? 8. Gapi? 15 years. Yes. Wacha niwaambie, ukitaka kujua kiti hiyo kiti ya Chairman ni rahisi, enda ujaribu hata kuchaguliwa Chairman wa munada wa kwanyu. Chairman wa munada wa kwanyu. Wone siasa ile ciokaga by the way. Na hende watike ndorarehwo. Wenda gutaithia ndo. No siasa. Anyway, wenye mmechaguliwa Mungu awabariki sana. Thank you so much. Nataka kuintroduce mzee mwingine hapa. Karibu sana ndugu. Na ile kitu ya kushangaza ni Yakoba hata yeye anaitwa Chairman pia. Hata bado anaitwa Chairman. Kwa hivyo Mr. Chairman sasa kidogo tu kabla ongea niseme hivi, ukiangalia kofia yake imeandikwa Simkit, si ndio? Ukiangalia zile vitu ziko huku zimeandikwa Simkit. Yeye ndiye mwenye hapa. Makofi kwa Chairman. Yeye ndiye mwenye hapa. Sasa watu walisikia devolution wakashindwa devolution inamaanisha nini? Si ndio hii? Ndio hii. Kwa hivyo wakati mnaona Chairman imefika hapa na bado anaendelea, ni kumaanisha baadaye hii area itakuwa na mambo makubwa.
na ujue hii area yote ni Runda Kaewa, so matajiri ya Runda inakuja kupumzika hapa masaa jioni. Karibu sana, salimia watu. Sawa, asante. Murega ringi. Kwa majina naitwa Cosmas Mudhama Kilonzo. Pia naitwa chairman. Lakini huyo chairman wangu sitawaambia leo. Next time nitawaambia. Kwa hivyo nachukua nafasi hii niwashukuru kwa kuja hapa kwangu. Nafikiria mmefurahia. Na sasa kwa sababu mmekuja pande hii, mkijenga, mkimaliza kujenga mtakuwa mkipita hapa, mnakunywa kachai, mnakula kambuzi, mnaburudika, naendelea kujenga nyumba za kulala pale. Kwa hivyo wakati mnakuja hapa, mkikuja kujenga ama kuangalia shamba yako, kama bado hujajenga, utakuta nyumba ziko tayari, unaweza lala hapa, unaweza shinda wiki moja hapa, hata December itakuwa tayari, mnaweza kuja Christmas mtembee. Hii ni kazi tunafanya. Tulianza hii kazi, mnaona tulianza January. Hii kazi yote tumeanza January. Haina mwaka, hata hii nyazi tulianza January. Kwa hivyo mnaona tumejaribu. Na niko na engineer wangu, yule anafanya hiyo kazi, ni yule anapiga picha pale. Lazima engineer inua mkono hivi. Na sipo engineer. Mimi nafikiria ni cameraman. Hapana, sio cameraman. Ni engineer. Ndio engineer, sipo engineer ndio anahusika na hii mambo yote iko hapa. Kwani tofauti yetu ni trouser zama ni nini? Kwa hivyo yeye ndiye ananifanyanga kazi yangu yote ya engineering. Hata sio kimao. Amenijengea. Boma yangu iko pale chini, pia amenijengea. Kwa hivyo in case mnataka mtu wa kuanjengea pale ngambo ile, mtachukua contact yake, aka na card, atampatia card. Ndio in case ukiamua kujenga, unaweza contact yeye akujengea mara moja. Kwa hivyo yeye anajenganga faster. Kwa hivyo nafikiri sitaongea sana. Kazi yangu pia ni ya kuuza property at the same time with hotelier. Nilianza kuuza property in 1994 Mombasa. Nikatoka Mombasa nikaenda Nyeri. Nimeuza Nyeri for 15 years. 15 years nilikuwa na ofisi Nyeri pale Kangaru House. Lakini siku hizi nimelegea kidogo, sasa niko hapa. Lakini pia mkitaka mnaweza contact me through Maina. Si hivyo ni kweli? Kwa hivyo chema, ni hata mimi siku moja naweza kuwa kama wewe hivi. Nikiongea na watu nakaa hivi. Unakaa hivi. Si hata mimi nauza property. Si ni njia hiyo. Wewe usinione leo, wewe angalia kesho. Kwa hivyo hiyo kazi nimefanya. Hata mimi ndio niliuza Konza City. Na mjue akitaja jina Konza City, wengi wenu wenye wamewatuma hapa, project yetu yenye tulikuwa nayo hapo inaitwa Dominion City. Najua wengi wenu wao wamewaambia Dominion City tumeuza, na hao watu tu wako huko wameinunua. Hawa ndio waliuza. So nafikiri nawatakia wakati mwema hapa. Muendelee kustarehe, tukimaliza mnaweza endelea pale hapa ama mulale. Sawa. Asante. Thank you. Kabla cha manuede, nataka uambie hawa watu siri ya kupanda hii nyasi na ikuwe namna hii ni nini, sababu saa zingine huwa tukijaribu kupanda hii nyasi inakuwaga meshege. Na hii hapa inaonekana imekaa mzuri. We, kana tutige kwa danya kino musie gwito kona ndiraingirana. Ora wahanda ikoraga thangari kana meshege. Siri ama hata nyasi ama kuna kitu inajua labda. Hakuna. Hii kwanza ni red soil. Red soil. Runda Kaewa iko na red soil ama black soil? Good. Wenye wameangalia vizuri. Unaweka dhumu. Mwita dhumu kama mwita. Dhumu manyua. Ya ng'ombe ama ya mbuzi. Unatandaza. Lakini zile ile kubwa ni maji. Manyua na Kiswahili ni mbolea. Ile kubwa ni maji. Yes. Niko na bwao pale. Mpaka uwe na maji. Kama una maji hii haiwezi mea. Good. Mvua inakuja inaenda miezi 2-3 inakauka. Kwa hivyo siri ya hii ni maji. Thank you so much chairman. Tumefurahi, tumesikia, na
tunashukuru sababu ya kutupea nafasi ama kutupatia hii kiwanja tuweze kutumia. Tunashukuru sana. Najua sasa wengi wetu tutakuwa tunarudi hapa hata kama si biashara, si hapa ni mahali pazuri ya kurelax. Unaweza rudi at your own time na ukuje hapa na unasikia nyumba za kulala ziko pale, unakuja na familia unakaa hapo. Na najua sababu huku ni huku bei huku si kama ya Mombasa. Lazima chama nitazagalia hiyo maneno. Alafu nilikuwa nimesahau swimming pool coming soon. Hey, pigeni chama ni makofi jameni. Swimming pool hapa. Hapa mkienda pale mtaona shimo iko tayari. Kwa hivyo mkija hapa. Kwani tuko wapi? Runda. Tuko Runda. Hata chama ni confirm tuko Runda. Thank you so much bwana chairman. Asante. Haya, na ujue tukimaliza hii maneno yote wakati tunaenda nyumbani, kabla tuende nyumbani, chairman ametengeneza buzi bili ziko pale zinachomwa. Wow. Tukimaliza event, kabla tuende nyumbani, kuna buzi bili zinachomwa pale kwa kitchen. Na hizo ni zetu. Na tutazikula. Sawa? Na mpaka metula na vichwa ziko hapo. Thank you so much. So mimi yangu nimemaliza. Mungu abariki. Hapa ni wapi? Hapa ni penye mwalimu wa madha alisema tutafika. Mwalimu wa mathematics alisema mwalimu wa agriculture. No, mwalimu wa geography. Alisema tuwezi hata bali hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa shida hii nyasi ni moja. Wewe yako huo unamwagilia bado maji. Na anamwaga kwanza maji mingi, lakini bado haimei. Kwa hivyo pia kuna neema. Yako itagelio maema ido. Sasa tafuta sacrifice nzito. Hii inamwagiliwa dasani. Yako na maema ido. Itigiana. Ate? Hauna nyota. Ama ile umeoga nayo na karai unakuja unamwaga nje hivi. Haiwezi mea. Hauna nyota. Ate? Hauna nyota. Sina nyota ya nyasi na siikae. Haya, thank you so much. Gwishiria ni mohe mpango ya deck. December ri mundu no okehore nje nyumba ile ni ugoshi alika swimming pool na uko alika ri no okehore. And then unajua kwanza kuna wengine hawatakai kujulikana wamefika Nairobi. Kuna watu wanafika Farudhi dukai gutisha kugweta de Nairobi. Dia damenyakana de area unakuja straight. Si ndio? Bas umepata mpango. So na ihenya mbona ndio wa matha ndenda turugama riu. Simameni. Yes, tukaribishe Pastor Ngaruiya. Good. Kumuhenda gika 20 nigetha yongerera 10. Nigetha. Good. Muhore irohiro wega nigetha muikare thi. Amen. Siwache kukaa chini tu. Siujinyorosha kidogo. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, zimetoka tumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani niliteswa sana na minyololo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Pigia Yesu makofi mazuri. You can give the Lord a better clap offering than that. You can have a seat in the mighty name of Jesus. Salimia aliye karibu na wewe. Kama ni baba yako mwambie you look good. Kama ni watoto wako mwambie you are blessed. Kama ni your sister, kama ni your friend, mwambie tu smile kidogo. Mwambie wacha hata kama kikaba hakikuingia. Umwambie moya yataiwe de mutangie na thakame akatome de mutongie mofea.
nikiathela. Okay, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Bwana kwa ajili ya wema wake na fadhili zake. Nafurahi kukutana na nyinyi jioni ya leo ama dhuhuri ya leo. Najua Marilada kwa muda mrefu. Farodhi tunajuana for more than 5 years. Na imekuwa safari mrefu, na wengine wenu, wazazi wetu wengine nimekutana nao hapa kutoka America. God bless you so much. Ya kwamba najifunia kukutana na kila mmoja. Na niko na ujumbe tu, nimepatiwa dakika 20 na baadaye nijiongeze ingine 30. Ama amesemaje? Bwana apokee sifa sana. Nitatumia, unaona ananiambia 10, ukijaribu kupitisha hapo siku na buzi iko pale. Ndenda kwaria uhoro wa kindu gitagwo murata, ira ucio ungi murata mothe ni kwaraniria na ndugetigire baba wanyu. Unaona huyo, ebu angalia hapo, mwambie baba ndwikira murata umuthi, mwathani Ngai agocio. Na ngenda kwaria uhoro wa murata, ndenda kwaria kiugo tondu ndina Bible haha, ndenda kwaria uhoro wa mundu gwitwo Daudi na mundu gwitwo Saulu. Na Biblia uga hindi ni yakinyire Israeli makinoga ni gutongorio ni Ngai, na makinoga ni kutura matwiragia kirira kwi Ngai, makiuga matikwenda gutongorio ni Ngai ringi, marenda manengerwo mundu uria gutongoria miturire yao. Mwathani Ngai agocwo. Na kwana kinya andu ta haha, andu makauga Ngai haria twakinya tutikwenda gutongorio niwe, turenda gutongorio ni andu aria tukubatara. Na niĩ ndinauga kũrĩ andũ twacagũrire ona politician, Ngai agĩtũnengera kĩrĩa tweririre, no ti kĩrĩa Ngai endaga gũtũhe. Mwathani Ngai agocwo. Ngai nĩ akũheaga kĩndũ kĩrĩa ũrerira gũkĩra kĩrĩa we Ngai arenda gũkũhe. Na Ngai akĩhe Israeli andũ acio mũthamaki ũgwĩtwo Saulu. Na Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo Saulu arũgamire na ũthamaki wake ũkĩgacĩra, akiheo maundu meri maria matumire atuike disqualified, gutongoria kana gutwarana na Ngai. Na kindu kimwe giatumire Saulu aregwo ni Ngai na Ngai aremwo ni gutwarana nake, ni kindu gitagwo disobedient. Ti kindu kinene. Mwathani Ngai agocwo. Imagine tukwirwo urage muthamaki wa Gagi na ucoke wike maundu maya, unina indo ciothe. Nake Saulu akinya haria, andu aria atwaranaga nao, tondu ti Saulu watigirie. Na hane ngũteithia Farodhi. Farodhi no urugame wega muno, no ashirika magatumwo thi kwa ngoma. No ukorwo wi mundu mwega Mr. Maina, aruti akwa wira no ti aya andu mekirite blue matume ugathi kwa ngoma. Kiria giatumire Saulu morano na Ngai ni thigari ciake riria mathire kuraga muthamaki uria meritwo ni Ngai mamunine, magitigia muthamaki wetagwo Agagi, magicoka magitigia mburi na ng'ombe. Na hindio matigiri mburi na ng'ombe, hindio Samueli akinyire akimoria atiriri, ni Saulu ni urutire wira uria wothe ngwirire, na akiuga nie ni ndutite wothe. Na ke Samueli akimoria, naguo guo mwananirie wa ng'ondu na mburi, kiu ndeigwa gikiania ri niki? Akimwira ni tutigirie ng'ondu iria ndungu muno nigetha turutire Ngai kigongona. Ngai akimwira, Samueli akimwira, Ngai ndakwendaga ng'ondu, akwendaga kindu gitagwo obedient. Undu wa keri kiria Saulu atumire rugwo ni Ngai, Biblia ikauga ati Ngai akimwira ciugo ciari nini muno, na ni Samueli wa mweri akimwira, eterera unjetere ni ndathigiri gari na ni ndiacoka. No Biblia yuga hindi yo acokire, akinya hindi yo Saulu onire thu ni cia murigiceria, akiona erutire kigongona. Na riria erutagira kigongona o hindi no arikia, Samueli agikinya. Samueli akinya akimuria Saulu, ni atia weka? Akimwira ni kuona nyoni andu ni majehereire, na akimwira ni kuona ndona thone ciguhiriirie muno. Nake Samueli akimwira, ni weka undu wa ukegu muno, tondu uthamaki waku ni wehera na ni wanengerwo mundu ungi ukuigua Ngai. Mwathani Ngai agocwo. Hindi yo Daudi Saulu aiguire muthamaki kana kwe mundu wa murwo ni Ngai athamakire Israeli. Biblia yuga hindi yo amurirwo thiini wa muturire-ini wake. Biblia yuga ugikinya hindi aikarire giti kionene akiambia gwetha iyurite. Okay, bona apokee sifa. Nyenda kuiga microphone ha. Watho wa ndagitari wagirire ahunjia othe ni moi. Watho wa ndagitari wagirire gwikira moko haha
Dhauti igakinya kuma haha. Watu ambao wanajua sheria ya hii, unafaa kuweka mikono hapa kwa button ya pili kutoka hapa, ili ya kwamba sauti ukiweka hapa kuna magnet, sauti inapotea. Bwana apokee sifa sana. Nikiwa itagwo amplifier na mixer ili amplify the sound. Na so kile ndenda kwaria muthenya wa muthi gwakinya hindi yo Saũlũ atwikire muthamaki, ya kwamba mundu gwitwo Daudi akimuragira thu. Arikia kumuragira thu etagwo Goliathu, ni kwaumirire atumia makiina rwimbo rumwe tu, na rwimbo ruria mainire makiuga Saũlũ ni oragite ngiri nyingi, no mundu gwitwo Daudi oragite makiri maingi makumi. Nayo Biblia ikauga roho wa wiru kana roho wa ruo ugiukira thiini wa Saũlũ. Riria wokeria thiini wa Saũlũ, akiega kuona maundu megekeirwo ni Daudi, akiega kuona njira atemeirwo, akiega kuona kirathimo. Mwathani Ngai agocwo. Arega kuona kirathimo, akiambia gutengeria Daudi nigetha amurage. Daudi akiaria arauga ndina murata. Daudi akiaria arauga kwina muthamaki tuikaraga nake, turianagira nake na tunyuanagira gikombe kimwe. Na ni ndenda kwaria kwana kinya andu gugakorwo andu maraura biashara, andu marendia migunda, andu marendia ngari, andu marendia indo nyingi, no hindio matungana customer ciao gukira matwike murata, magatwika ruo, magatwika kieha, magatwika maithori, makariganirwo gitumi kiria giatumire manyitane. Mwathani Ngai agocwo. Irocio ngi ndukana ndwikire thu. Ririkana kawega ndanagwika, ririkana njira ndanakuringia thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani Ngai agocwo. Andu aingi manarira tondu kiria manatwarana nao, manatwarana na Saũlũ. Saũlũ ni akinyaga handu akariganirwo njira wa muonirie, akariganirwo kawega mwamwikire. Ngai arotuma acio me murimo matumite mumagirire taito, mutikana twike thu iguru riao, nao matikana twike thu iguru ria miturire yanyu. Mwathani Ngai agocwo. Tondu kuria andu manatumwo taito, matumirwo taito magacioya, makauga mwana wa ithe witu ni akoina ruria atari aina, my brother ni akoina ruria atari aina, ndana thaitha andeithia na ni aregire kundeithia. Now it is my time, it is my season. Gwenda kwaria ohoro wa arata atano. Murata wa mbere ni taya makoragwo guku bengi, na andu aria makoragwo guku gwetagwo thimu-ini. Gutiri mundu utarokagirwo ni message ya bengi. Okoti ya bengi ni arokagirwo ni Safaricom. Igwetaga atia dia ndukana heneke ni ritwa. Andu ingi na maitu na aciari aitu giki githomo gia thukana tondu twina aciari haha na mena ciana cia, no kuri andu mararira na magacaya tondu ni metirwo kiugo just dear. Bwana apokee sifa. And that dear was to ruin your life, was to destroy your life, was just nita mutego. Mwathani Ngai agocwo. Ni toria thamaki ikagirio kiunguyu yaikio mai-ini ona kiunguyu ikauga Ngai ni ameririkana, itoi uria weithite haria iguru ena andua ano gikuo kiayo ni giakinya. Ni kuri arata magwetaga ndia, arataya ni a Saũlũ, aria wonaga ni arata hakuhi, aria murianagira nao, aria munyuanagira nao na matikenda ukarugama. Mwathani Ngai agocwo. Saũlũ ndendaga Daudi akarugama, Saũlũ ndendaga Daudi akehanda, Saũlũ ndendaga Daudi akagia tondu andu ni mamuinira rwimbo. Na twina andu acio mangikaigwa ni wahika muiritu uria wika Bwana asifiwe Sarume cio mushirika wa gwitũ ni wa praise team, na niwe muiritu wako kanitha-ini uria arekirwo ni muratawe abangite gwika uhiki na angikera kairitu kau ga gwitũ kanitha-ini. Ndaguthaitha ndukere murata ona umwe. Ni wamenya ngero iria wikitwo ukienda kuhika, no wamenya agikuyu kwanja riu gikuyu mugikuyu kau gakwira atiriri eke ngwire na ndukere mu njirio ndikere ki ndikere mundu. Agitwo pizza-ini omwoni ayoraganirwo gitengera, agiuka akira muratawe ndwara nguonia mwanake uria urahikia.
makinya haria makinyire pizza-ini makiria muratawe aretha namba ya this guy mwiretu wa gwitu tau nimetigirite arakirogwa mwanake akamwira mimi ninataka Mungu akitusaidia tukifanya harusi na akamwiretu yo garamwira you look avocado za muhoroni darora nderu uri urengereirio ngona guoko kwa Ngai murata wakwa ndangiona mawiko macio na akamwiretu wa kanitha gwitu arauga ni thengio ni ndio beto kugemia uguo makirikia magetigana hau mwiretu yari na namba ya mwanake uyu matana kinya signature hotel ni amutumeire message megari-ini akimwira ningenire ni gukuona na ndona ni wahikia mwiretu murata wakwa no kia kiria ndina kio mwiretu ucio it is not your type koroni moe kuria ciaritwo koroni moe kuria umite na koroni moe tondu twathomaga nake twathomaga kanitha nake ndioi kani agakuhe mwana tondu ndairia arutite no Ngai na ngoma nake moe no yo ndaramenya ni marandikanira message wewe na murata no ndoi ena Saul magetigana waini mbathi aria mathire kwa mwiretu uyu matiathire kunene mathire umoja na riria makinyire umoja uyu akimwira ndai na toro no uyu akimwira ni ndenda kuhoya arikia kuhoya akiigirira uyu mwiretu murata wake akiambia kuchati na mwana kioria akimwethera bisha cia tene akiambia kuoya bisha iria mana urome yuthi agatinia sister uyu na Pastor Ngaruiya mathekete na umenya yuma ya timu yothe nie ndio na oru ndiakwira ndukahikia murata wakwa no menya murata wakwa no ni giko kia mundu magiukira rucini na makinyuanira cai makiuganira kwa heri uyu agethi gwake kwihariria atumira mwanake wake message there is no response na ni arete andu ao ndi ajirite andu akwa mwanake ni moi cut the story short thaici muratawe no wahikirio na murume wake sister daroka kanitha ni murwaru iroda ura no agwito kanitha ta wasarume ni mushirika agwito na wa praise team waigira gwito kanitha ni ukumona na wa praise team doka kanitha tumugirite na thuri kiroda kiria nakio thaici ena asas arerirwo anywa sijui inaitwa esokite gutiri dawa engiagora athikio kanyamo arengona hau tondu yake iroroka na H pylori no wa murehera thina uyu wothe ni murata wa mwitaga ndia fengi gwitaga ndia customer turakurikania gathiri no igagutangurira bara mwathani Ngai agocwo ti arata othe makwendagira ugithi na mbere ti arata othe makwendaga ukirugama wanakora thuri matunganite hindi yo mwena ngari inyuothe no hindi yo ngari yaku ikagwa kana ethuke matiga kuingata gikundi-ini kiao no ni magagutua messenger na wone tari kwendo thio ngirire ngari haria ndwarira ngari ene gathambio haria we tigwo kiria nyameno twaguthuka handu ukangutume gwakwa mucii ukona tari kwendo no ni kuri kwendo na kuhuthirwo Ngai aguteithie ndukanahuthirwo uru Ngai aguteithie kuoya taito cia andu na ndukagwatira waku andu aria twana twikira kirathimo Ngai aromateithia moige matutwikire ngathi cia kwambata kirathimo-ini gitu marotwika kirathimo matikanariganirwo ni aria twaumire nao kuri andu mwana marukungu-ini kuri andu mwana ria thogora nao no endio marathimwo makiriganirwo niwe brother cia Daudi brother cia mundu gwitwo Daudi na brother cia mundu gwitwo Joseph makiriganirwo ati muru wa nyina ni iria kumareheire kana irio makiuga yoyo mutauri wa iroto umuthi niguo turamuraga tondu arauga ni agutwika muthamaki iguru ritu Ngai arokugitira kuri arata acio magwitaga dear and they are not afraid mwathani Ngai agocwo he undu mwe njiraga andu agwitu kanitha-ini andu acio mwi nao muticiaranirwo nao na nginya aria muciaranirwo nao ni kuri arata muciaranirwo nao no matiri na ngoro ya Ngai Saulu hindi aiguire Daudi ni akurugama akimwetha munine akirigana ndu wa muragira Goliathu I thank God rwimbo rurwo inirwo ni mundu gwitwo
Rose Mahando araugire mena ndiekana ne bet bio ama ne Rose ne moge koyuriku araugire Sauro, bona unaniwida, nilikufanyikia mzuri, umenikusudia kutenda mabaya. Nimekulia Sauro, nimekufanyia yote. Ngai ateithie family cianyu gutikana barara roho wa Sauro thiini wa ritwa ria Jesu. Hindi ugatwika no wa barara, Ngai angikona uru agakuhitha thiini wa ritwa ria Jesu. Murata wa kere ni murata uria wendaga kumenya makinya maria uragerera. Ndari na bata nawe, no arenda kumenya niki giatumire ukinya ukinyite. Na ni ndenda kwira mundu wa Ngai kuri andu makumaga thutha ti tondu ni makwendete, ti tondu ni mutwarianagira nao, mena bata na mamenye makinya maria muthuri umwe wa kanitha wa CF kadekiet mwathani Ngai agoco muthuri umwe wa CFF arata aramera ukaguonia uria turutaga wira, ukaguonia uria turutaga guku Nairobi, guonia gacira, aramonia njira ciothe, aramu introduce kuri arata na kabuni na maundu maria mothe mekaga. Harikia kumu introduce, hakujua rafiki huyu sio rafiki wake. Mwathani Ngai agoco. Hemo inu arwe boro wa githungu-ini ira kiuga ati ndwari wito ona mawe ndwari wito ni thina wa gutwite wito wito ndwari wito. Akimonia hari arutaga wira, arike kumonia hari arutaga wira, mathire makiambia ku make a deal na the owner of the company, na ndama ikigaruruka yothe agieterera uria aretagirirwo tenda akirwo we are very sorry we have the customer. Agikara mieri 3 akirwo just wait, mieri 5 mieri 6 akiona murata wake ndarenda story nake, hataki story mingi, ndarenda kwaranĩria nake. After mieri 8 niguo akorire kabuni area yake ni yathirire nekihuka na niketahagwo tenda. Muratawe no wa supply kila kitu. I'm telling you the whole story. Wamenamigwa ginya kibishop wake yana horoji. Na hani wagirire kumenya ni kuri arata makumaga thutha ti tondu mena tawaku wa barare, mena bata kumenya niki uhuthagira niki wikaga, na arata acio metagwo Delila. Mwathani Ngai agoco. Delila ndari na bata na Samson, Delila ndari na bata ona akimukomera githuri, ona akimuonia wendo wothe, ana akinyia, ona akimuririra. Uthio thome wega thiini wa ibuku ria Judges, Biblia yuga mundu gwitwo Delila he pleaded Samson to the point of death, amuthaithire nginya gukua gwake. Delila akifuata Samson, ndari na bata na kirathimo giake, ndari na bata na uria ahana, ari na bata wa gwetha the downfall and the source of his power. Mwathani Ngai agoco. Na ni wega kwira Ngai Mwathani hithira Delila, tondu Delila ni aingi muno, turianagira nao, tunyuanagira nao, tuthomaga kanitha umwe, tuikaraga giti kimwe kanitha-ini, utekumenya ni Delila akuthaithagia tukutendereza. Aya mathomaga kanitha umwe, maikaraga hamwe, akimuruta gicagi, akimuonia wira, no ndoi ni Delila. Kiria ingikuhoya tondu ndona ndagika ciakwa ni guthira irathira, nguhetwo ndagika ndikia thaa 7 yatigaria ndagika 15. He kindu ngukwiragia gatatu, ndiganana na arata yangi tondu ngukwirite 5. Ni ukwenda ukorwo na mundu witagwo Jonathan thiini wa muturire waku. Muthuri umwe ara undumeire kanyamu anjirire o ni wagirire gukorwo na arata 3 agoroki. Mwathani Ngai agoco. Aria makuaga nawe, aria makenaga ukiambarara, aria monaga mwirugendo-ini ni magutigire muno, makauga reke tucokere uyu witu. Noguo niguo Jonathan ahana. Na ni wega kwira Ngai Mwathani ndeithia gukorwo na Jonathan unginyonia njira, ungindwikira murata, one we oje wakwa, one njaga yakwa,
ariski muturire wake ni tondu wa muturire wakwa. Mundu ugwitwo Jonathani akiona njaga ya Daudi, akiona njaga ya Daudi na akimenya Daudi ni aroragwo ni baba wao, akiuga muthi I will risk my life because of my friend. Uratatiretwa, uratati maundu macio manene. Murata wako ni urabatara ugie na mundu ukwitwo Jonathan thiini wa muturire waku. Mwiretu umwe waku itu kanithana ni obukire umuthi niguo Wednesday ni athire America umuthi rucini na alinisi sana arajirie pastor ukaria horo wakwa ndauma Kenya na ndio turahoyaga ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa murata wake. Murata wake is a Jonathan and she is a member in our church na one of the leader wa youth. Akigora wabici akinjira ni ngwenda uteithie mwari wa ithe witu fulani tondu na wamuona ndirena njira ya mwanake ucio menake. Ngimwira ti mucene, give me a time. Ndanaruta wira wa borithi koguo ya kwamba I know how to do investigation. I know to lead the psychology ya mtu. Ona ateciretie, ona meciria maria arathugunda, waweza kuniona wanajua ni akaga kama kajiga hata kanisani, but inajua my dear kila moja in the church. Hatuko wengi katika kanisa yetu, lakini kihesabu viti tuhesabu ya kwamba tuko na viti kama 500 hivyo, na kuna wakati unakutaga kama sada ile nyingine tulihaya viti, na so ya kwamba unajua kile tabia ya mshirika, na yule mshirika wa kwetu anajuaga ni ndio ya sadaka ya kanisa yule pale. I never and I will never eat the sadaka ya kanisa, and that's me because I know where God delivered me. Mehali besa ciao moe mekire account wakinya ni kugura kiwanja gia kanitha marute besa ciao thire mateithie kugura kiwanja gia kanitha thie na mbere kumahunjiria. Ngai ni ariukaga, mwathani Ngai agoco, Ngai ni ariukaga. Ngiraga uguo Ngai wa pastor ni ndakuhe plot, ngauga Ngai thengi Ngai pastor ndagwikona ona riu ni twagiana na andu haha ndona maitu mwacoka muhuko atia kabacha gaka ona wakora ndora wire Ngai ni the we no kuhete kindu Bwana mpokesiwa sana. Nani udakwira mwana wa ithe witu agioka akinjira ngita mwana wa ithe witu akinjira apana mwanake ucio anyendete ta maco na yembe. Ngimwira tiga kuhenio ni muhunjia, tiga kuhenio ni nderu tondu enjete nderu alafu ikara ihaha acinyorokagio. Ngimwira tiga kurora, ngimwira nie ndie na bata na mutumia tondu akoo no njurie no njuge gutikana hikanio no muhike andu a Ngai. Mwathani Ngai agocwo no hindi arokire kiriro aranjira fulani alinifanyia rafiki, aliona uchi wangu. Mwanake ucio turakimunyita kubaco tucoka kura mwanake uria arenda kumuhikia ri okay ndakiri na iretu aingi no hena iretu kenda mena mari aritu airetu kenda na othe ni aritu riu ndarigagwo okay ni ta mundu ni gwika mathabu no tiga gwika umuthi tiga gwika mathabu umuthi ndio ya thimu ndahurira bishop wake kundu gwitwa Arizona ndiamwira man of God there is something I would like to talk with you na nigwenda ndieta andu acio ndiamira nigetha kanitha ndukagie no nginya tuithe kanitha wa Kristo ndiamira moketha igire cia kanitha utuku maroka kanitha-ini ikarai ha wabici ndahura video call ndiamira bishop ni turandini kwaria we jioge na ugakiruta utonga waku wothe. Bishop no akiona hao wote riu twiciritie no aya ari sade niguo ndionia manage manene. Pastor Ngaruiya nilisikia ulisaidia wale wengine, hata mimi. Wewe umetoka wapi? Loiro. Mlijuania wapi na mtu akitegera? Uyu mwari wa ithe witu agitwika Jonathan. Ngai arotuma tone kurekia ndirarikia. Ngai arotuma utongane na Jonathan umuthi. Andu magakugiria maithori. Andu matagagutiga weru-ini. Andu makabarara maririkane kuria mwari agaruitiki. Daudi oya uthamaki, Saulo aikaria giti kionene, ambiri gwetha Daudi eke atia amurage. Daudi aikarira gitiri, Biblia rauga atiriri, oririo kiuria kimwe, no tigarite wa nyumba ya Saulo
ndimwike wega nĩ tondũ wa Jonathan. Na rĩko Ngai atwambararia arata mahana Daudi, matikariganĩrwo nĩ kawega twamekire, matikariganĩrwo nĩ harĩa twarĩire thogora nao. Mwathani Ngai agocwo. Ũmũthĩ ũrarathimwo maikara Runda makauga rĩu nginya story cianyu nginya kwanyu gũtingĩikare o kũrĩa maratũraga mũkuru kwa Rubeni. Rĩu thaa ici makinya Rubeni nĩ manungagĩrwo nĩ mũnungo magaturwo nĩ ha? No kũu nĩkuo makomaga. Ngai arogũteithia na akũhe andũ. I know message ĩno nĩ ndĩmĩhunjĩtie gwitũ kanitha-inĩ mũno, na hĩndĩ ngũragia Ngai this message ngũmĩhunjia atĩa. Ngoretwo ngĩmĩhunjia gwitũ kanitha-inĩ tondũ nĩ nyendete kĩndũ gĩtagwo fellowship. Nĩ nduaga kanitha ta family, andũ anene na anini ithuothe arĩa marĩ thĩ ũkageria kũmagucia nĩgetha kanitha ndũgaconoke. Mwathani Ngai agocwo. Nĩgetha kanitha wa Kristo ndũkanaconoke, nĩgetha kanitha wa Ngai ndũkanathinjaga. Ndanoya andũ arĩa methĩ, ndanageria na ti kwĩgana Ngai andekere. Mwanake ũmwe wa gwitũ kanitha-inĩ ndaigua andũ a ministry makĩbanga makiuga matimuonete kanitha. Ndiamũũria after service aje ni pasa nilifungiwa nyumba na tondũ nĩ mũcirika ũmwe witũ. Mwathani Ngai agocwo. Na hanĩo ndamũhoera Ngai arokũhe arata makakinyũkania nawe magĩkinyũkia. Mwathani Ngai agocwo. Ngai arokũhe Daudi tondũ Daudi akinya ũthamaki wake ũkĩrũgama. Kĩndũ kĩa mbere oririe no tigarĩte nyũmba-inĩ ya Daudi ndĩmwĩke wega nĩ tondũ wa Jonathan. Rĩrĩa ndarĩ thĩ, rĩrĩa itarĩ nguo igĩrĩ, rĩrĩa itarĩ shati igĩrĩ, rĩrĩa itarĩ mĩbuto ĩrĩ, nĩ twarĩaga nake. Nĩ ariskaga mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wake. Ti kuga nĩ ndaikarĩra ũthamaki, nĩ ndariganĩrwo. Na noguo ngwĩra nginya atongoria bũrũri ndũkanariganĩrwo nĩ mwananchi ũrĩa mwathĩnĩkaga nake, ũrĩa mwacayaga nake. Hĩndĩ ĩyo Ngai agakwambararia. Mwathani Ngai agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ ndwĩkĩra mũrata kuma ũmũthĩ, ndwĩkĩra mũrata. No ũrĩmwo nĩ kũndeithia nginya harĩa ngĩ, no nĩ ũkũndemera gacĩra. Mũthuri ũyũ agĩtuĩka mũrata he Mr. Maina akĩmuonia mũgũnda. Mwathani Ngai agocwo. Nake Mr. Maina agĩtuĩka mũrata kũrĩ inyuĩ na andũ arĩa angĩ. Aramũnengera mũgũnda wa Red Soil tondũ nĩ amũtuĩkĩra mũrata. Na kĩu nĩkĩo njĩraga andũ aingĩ, ona hũri biacara, ona ũngĩkona kaũndũ kerũ we ũtangĩhota, ndũkanariganĩrwo nĩ ũcio nyararĩte. Ndũkanariganĩrwo tondũ ndũĩ ũrĩa Ngai angĩka atĩa. Haujui Ngai nĩ acenjanagia. Kũratukire Moridekai aũmbĩirwo mũtĩ wa kwambwo, no gũgĩkĩa rũcinĩ Moridekai igũrũ rĩa ngamĩra rĩa mbarathi. Kũratukire Esther mũirĩtu wa wĩra nĩ ngombo, no gũgĩkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ aretagwo mũtumia wa mũthamaki. Tũtiũĩ rũciũ rwa mũndũ. Ndũkananyarare mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Ndũkananyarare mũndũ tondũ ndarĩ rũciũ rwaku. Ndũkananyarare mũndũ tondũ ndarĩ iratũ igĩrĩ. Niĩ kwa hĩndĩ ndaikaria mĩaka ĩno itarĩ shati igĩrĩ kana kĩratũ kĩmwe. Mũbuto ndahetwo nĩ Apostle Kimani, ndaũnyitĩte matũ mwena ũyũ na ũyũ, warĩ na matũ matatũ mwena ũyũ na ũyũ na haha thutha warĩ na mabiriri. Mĩaka ĩno ĩrĩ 2 good years shati yarĩ ya mũmwe. Ndahũraga ũtukũ ngĩthi kanitha ngateng'era, ndathithina ndona ndĩkũma ngateng'era, ndakinya thithinĩte gwĩciria shati nĩkĩ nĩ thithino. Mwathani Ngai agocwo. Mwanake ũmwe mũrata wakwa wĩtagwo John akĩhe thuti. Twakinya harĩa rũria rĩa Moi rũriĩ kũrĩa Nyandarua ngĩtokĩria crusade, na shati ĩrĩa ndekĩrĩte yarĩtwo nĩ mbĩa gatinio, yarĩtwo ndĩ crusade nĩ Ngai acuka akĩnjĩra he kĩratũ gĩakwa, he igoti rĩakwa na thuti yakwa. Ngĩmwĩra nĩ ngũkũnengera igoti na ngũnengere kĩratũ. Na tondũ nĩ twabundithĩtio ũhoro wa gũconorithia Ngai, nĩ ndirikana harĩa rũriĩ Ngai aheire formula, ngĩra andũ nĩ kwarĩ Johana mũbatithania nehumbaga ngothi ya rũa rwake rwa ngamĩra, no naniĩ ndoka na shati ĩrengekete na ndirĩ na iratũ, no ũndũ ũmwe nĩ njũĩ kũrĩ Ngai. Na andũ makĩenda kuona mũgũrũki ũcio acio aratongoria ibada mũgongo wĩ njaga na ndarĩ na iratũ. Crusade ĩkĩihũra andũ,
yaihura andu ni uria marigiceirie. Okay, eka ni nyendete Ngai muno. Maithori mageitika, kiriro gikigia haria rurii. Ndungata ya Ngai agikinya hau, ndoka kumunengera microphone yau gugire kiria wahe andu aya thie na mbere agituria maru. Na akiakirika guthathaia Ngai akiriraga. Nie ndacucwo ni kumenya mugongo wi njaga na iratu ni ndunyirwo. No nao macucwo ni wega wa Ngai. Mwathani Ngai agoco. He undu Ngai angika agutumanire. Ngai arokuhe murata utagagutiga ndumaini. Ngai arokuhe murata utagatiga thutha, utagagutiga thutha. Ndimuthaithia andu a Ngai mungikambarara wikora wina ngari ririkana kwi hindi wathia maguru. Mwathani Ngai agoco. Thie gwitu gicagi, thie urore ngari hega kari ke hara ka Mr Bean. Thia nako. No ngithika kari kau ka Mr Bean, ndathi gicagi ona thaa ici kaiyurite waru na mboga. Na andu a gicagi hinguraga mirango yothe, reke gatuike thibiringi. No matigo ni makauga mwanake uria wa nyina wa Kamau kana muri uria nyina wa Kamau ni atuhaire rift. Ndukanambatiria andu ici icio. Ngai angikakwambarari. Ungikambarario ikurukia ici icio. Enda andu othe na Ngai witu ni agakurathima. Mwathani Ngai agoco. Gutiri utonga munene to utonga wa andu. Indo cia thi ni cia guthira. Turari na barothi handu na haria turathire turakora mundu mwene Turiva athikitwo handu mahutini na Turiva uthiago wa paki ngari oko ndukumakite kara na namba uthia ukimoragia ni ukunyonete hatukaire ha soja uliona nimepita hapa no na tandwe no tongo ucio wothe kaburi-ini haha thikagiri hau thutha ikitio mahuti gutiri uri magira kaburi jenga micoki jenga wa karume aratigire Jakaranda micoki aratigire utonga wothe no kiheo kiri utonga uria munene ni kuheo ngoro ya gukua andu. Mwathani Ngai agoco. Ungikambarario muno nyiha muno, ungikarathimwo muno tuika kirathimo, ungikanyihio muno nyiha muno makiria. Wenda gutuika munene nyihia wathike utungatire andu othe kiheo ni muoyo. Mwathani Ngai agoco. Muthenya umwe ndatunganire na mundu na ni kurikia ndarikia nona ciakinya thaa 7 na ngwiritwo nginya thaa 7 ona ndikuongerera ndagika 10 iria ngwiritwo. Mundu twetaga wa Ngarige Thugumiri twathomaga nake kidimo story, a little story. Wa Ngarige Thugumiri niguo twakimwitaga na twamwitaga wa Ngarige Thugumiri tondu uriri wao ni wa mugicoki. Si mnakumbuka ile kitanda ya mugicoki na mana kwao kwina ciana 5 kuguo aigagwo ta mugiko nigetha ciana 3 cikome mwena uyu we akome gatagati. Kuguo uyu na ndari na nguo cia gucenjia uyu akamuthugumira ngingo uyu guku na mutwe wake nona gacuire kange gakara ko ka white kana white kuria thiini nikio twamwitaga wa Ngarige Thugumiri. Na tukirikia cukuru nake though tutiarikite unie ni ndonjire maguru de standard 4 doja maguru kuguo ndatorie mucii kuma standard 4 nginya standard 8 no ni gukirogwo. Okay, hiyo sio ya leo ni korogwo ndarogirwo ni cũcũ witu. Tutigane na icio. Barothi ni athiete gwitu no gwitu niko. So wa Ngarige Thugumiri tugitigana uguo na mundu agithi after 12 years ni ndonire mutumia Naivas ya Kitengera Smile. Ni ndetigirite atumia othe mangi Smile njigua kugwa thi. Niona mwari wa ithe witu ni oi ni unginjira mwari wa ithe witu agwikirite nguo ya red kana ya blue ni ndingikwira no ni ngukwira taruo ria ndio na macho ine ngofia no kuma haha I discipline myself. Hallelujah. Athuri Mwathani Ngai agoco. Athuri mangerutwo maitho ni magakinya matu-ini gutire ngome ngete iragia athuri tiga maitho. Ona mahikanetie ni monaga mundu ahatuka hau igana wa muratha Bwana sifa sana. Kauga ndikurora ndi muhonoku no gakoma kange kamwira ria muico rora ria muico. Kauga hapana gakoma kamwira rora. Na mena mutumia wake haha gakoma kare gakamwira mara ya muico. Akona mutumia ria muona kauga andu mekirire nguo uru muno. Tarora uria maguru macio ma. No arenda kuiganiria ngoro yake uria kwenda. You remember what happened in Kaewa West? Kaewa West athuri 3 na kwanja ni okay kendiga kuigira ndungata cia Ngai. Makiruga mahali ya Kaewa West. Airetu makiumira mahana riua. Mena nguo cia white. Athuria ni arata matuko maingi and I know hiyo story munaijua kwa maana ilikuwa mpaka kwa media. Me hau airetu makihetuka ri uyu ungi akiruga mbere ya macuthiririo agithie koyo akunurirwo ruhi ruru ni uri ungi era
makigaragania makirwa riu kiuria kinene tondu andu aya ni mahikanetie na ni athuri a kanitha ni erodari wathire kwira mutumia waku muruire ki ni gacaitani kamerire rorai na rio ndakwira nie ngiona mundu wathekia ingiona muiritu amba gutheki kana mutumia nyamba kuhura raundi igiri ithatu haleluya ngikau akenjia mundu wa Ngai bona spe ageithia bona spe ngimera amen ni wandikana ngimera ndujui indi ori mundu igano akenjia no uririkane wa Ngai githugumiri ngimuria Ngai akenjia kindu kwendete uka reke utindikirwo ni muiritu uyu wakwa trori wa wira okay ni ndajikire shopping ine no ni ajikire shopping ya ngiri 36 yale ya ngiri 36 na magana mana wa Ngai githugumiri nathi yake njira no akiona Ngai wa Ngai githugumiri akenje ni ndathire FM ngithamba thambia kuu kanitha na mimi runda akiona ndi kuhika mundu mwe agioka akenjira kwani unakuwa umeajiriwa hapa hapana ni kujitolea tu mimi ni asha hapa ni kujitolea kimera na mimi am wounded naona cia raici twagwire na mutumia wako haria mai mahiu na agikua na akindigira kana kamwe Ngai akurathime magithii uguo kinya magioka makihikania nio ene kambuni nene ya wendia wa ngari Ngong Road na haria Karen na Mombasa Road akinjira nituthi haria wone ngari iria ya gukua mbogari na indo cia thokori ni Lexus we haha na ena escort thutha ngimuria who are you ona pastor enyihitie ni wa Ngai githugumiri riu tondu ndari na ka Toyota Premium gaka getagwo nyoka kinjuria kwiha ni ndahena ni Ngai nderia Ngai andekera ngimira muthi ndigukite nayo muthi ndigukite nayo no at least akinjira please ni ngwenda ucherere mucii muthenya umwe na ujethere andu twathomaga nao ni ndianahota guthie kwake nginya riria arokire kunjetha ena igongona ajira uka uhoere igongona ndiakua hujia gwitu kanitha-ini waingira haria na ruto no uraguraga nyumba iyo waingira na haria wakinya Karen gate ya mbere twaingira twakinya ni ndamwirie ndi hano kijona na nyumba hano ikinya hau ingira waingira ngui yo yika yakeirwo nyumba nene gukira ino ngui ciakeirwo nyumba tondu ni 40 by 20 hii ni testimony imepeana mpaka kwetu kanisani twaingira nyumba yake ri yahingurio murango wa mbao ungiona ta twaingira Jericho no mia hujia imaginaga maundu mothe he tukari tukoragwo hoteli-ini nona tukari hana tukoti ngirwo pasa umewea suti ya blue enda na hii ya blue wachungaji wako enda na hii na ni ngari nyumba theini uenda na kagari yako umebeba ukipelekwa nini sitting room unaenda ukiangalia kama MC3K yani unaangalia uko ndani kumepandwa mahidi managu ndio na hujia kwa marona na kanua waje ungewetagwo Zakayo wakati tuliambiwa imagine ukuta unaanza juice na nini Zakayo ajira turabia ku unajua diara niwekagia kimarona ndio hata mimi sijui tukirwa pana be free urahingura oven yoko ukaruta nyama ya ngoko ya ostrich ya crocodile no ya nyoka itonire ngimoria atiriri kuguo ngihoya atia muthuri murata wako urathi swimming pool iguru gorofa ya gatatu na ni mai mahiu ngiorio pastor ni hari nyumba cia geni wathithi na muno uingiraga haha ukaingira ni barothi uranjiri itagwo jacuzzi ni ndio uria itagwo ya mwira ndoragia turirikia cai waigiriro hau tutianyuire tondu urarigwo ugwikira ki kana ki ko wa Ngai githugume wa Ngai githugumiri ko wa Ngai githugumiri uri waingira na thuti uguo wiciritie waingira matawa makumurika ukona ni hiu aujia gwakwa kanitha maya guthaga maguru uri wathie uguconoka wi guthaga maguru ukiuma ukoragia niki ngiuria wa Ngai Bwana asifiwe sana. Mimi nataka unisaidie. Akija kule ni kwa Matiang'i. Naona nyumba hiyo ni ya James Maina Ng'ang'a. Naona kule ni kwa Edward Deputy President Ruto. Naona kule gani kwao
ngimwira ndenda kumenya Ngai waku umuthi onoko ndi mutungatiri nake akijia ndenda kumenya Ngai uyu ugukinyitie to that level. Mwathani Ngai agoca akindirikania kaundu ndakoragwo nako kawathi na kawonje na ni amenyaga kawonje kau gutira handu kanginginyia akijia ngikona urathi na maguru ni kuri Ngai. Mwathani Ngai agoca na hau niguo anjirire mimi nataka kwenda kwenu. Ngimwira ndio ndiakite gicagi ti athuri aingi ona haha gutiri makite gicagi ti aya ndeuga mari ndege ya Malaysia arume iki matiakaga gicagi ona mathukuma Nairobi obo wa matuko. Amen. Akijiro thi kwanyu onjoere video ngimwera na video niguo anjirie etha food na niguo athecereire kanyumba ke hau wika onako tika mbeca nyingi ni ka milioni cigana gaitha waka sorry ni hani ende to nyingi muno Wangari githugume ndukanamene mundu ndukanyarare mundu mutwikire Daudi Ngai angigakuririkana. Mwathani Ngai agocwo na mungigakorwo muri arata wone murata gundari ngari kaba mwike harambe mumuteithiagie ngari tondu kiu nikio kirathimo Ngai abataraga. Mwathani Ngai agocwo wenda gutwika munene. Hallelujah. Mwathani nejoe ndukadiga na nigwe ndakuona liliwa igulu oithe ohalia ndumataginyona ugikona uru oithe ugikombuka na ndege ririkana kamundu mwahihagia mbembe nako uge ningukandikira marua onoko gagoka guthambagia ng'ombe guku. Mwathani Ngai agocwo twika kirathimo twika Daudi ririkana kaundu kamwe Jonathan agwikire ririkana kaundu kamwe ni mauru maingi mari na Jonathan no Daudi augire no tigarite wa nyumba ya Saul ndimwike wega ni tondu wa Jonathan. Inamia uthio waku ndagika imwe mwire Ngai ndeithia ngie na arata ta Daudi. Mwire Ngai ndeithia umuthi kuri andu haha ruo na kieha kiria magereirio ni arata na mundu wothe wanatwika tho anatwika murata. Mundu wothe wanatwika tho mundu wothe wanakwaririra mundu wothe wanagucirira uru mundu wothe wanakwaririra ni mundu ukui ni mundu wi mithiire yaku ni mundu wanateithia kana agiguteithia na nikio ni akui wega ira Ngai umuthi ndeithia ndwike Daudi kuri arata akwa ndeithia gutwika kirathimo kuri andu acio ira Ngai ndaguthaitha ndukanareke mundu agakira aite maithori ni undu wakwa reke riria maturia ndure reke matiage Ngai makauga ngari ino ndinayo mugunda uyu ndinaguo nguo ino ndinayo kirathimo giki ndinakio. Mwathani ndakirutire kwe Daudi Ngai aroguteithia utuku wa umuthi Ngai arokuririkana hwaini wa umuthi we otwikeire andu anyu wega we otwikeire murata wega woka kumugirira taito woka kumwonera mugunda Ngai ndakanariganirwo Ngai agakuririkana nawe agagutumanira kemera tukite ndukagiranira taito ukagiranira taito ukegeraga yaku Ngai arokuririkana Ngai arogucerera Ngai arogucenjeria rwimbo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotuma aria wanatwika ega kurio matikanariganirwo murata wa gatano wa kana uria ngwendaga kwaria ndi thiini wa mahoya maya ni mundu gwitwo Farao. Biblia ikauga Farao
ndaigana kuririkana wega wothe wa Joseph uria mateithitie riria ikarire kirathimo-ini akiuga ciana ici cia Israeli ni iratherema muno gutukira. Biblia irauga akibanga kumaherithia na kwaga kumateithia nginya na indo cia wira, akimarutũria wira na akimatua ngombo. Ngai arotuma utĩĩke nginya kũrĩ arĩa anene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogukinyĩrĩra, tha cia mũtharaba irogukinyĩrĩra, ũtugi wa Ngai urogukinyĩrĩra, na nĩ Ngai ndeithia gũtuĩka Jonathan na gũtuĩka Daudi kũrĩ arata akwa othe. Mwathani ũngĩkanyambararia ndikana matige na thutha, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũtugi ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Mwathani ũguo Mr. Maina atuĩkire kĩrathimo, ũguo Barothi atuĩkire kĩrathimo, ũguo arata aya matuĩkire kĩrathimo, ũguo watũmenyithanio ũmũthĩ. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na wega waku ũgatũkinyĩrĩra, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, nene igaya. Wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Amen. Toinaga kwa master witũ mũthĩ nĩ kĩahori na ngereirwo microphone ndiona wakirĩte andũ matiate matiũĩ nĩ amainaga hĩndĩ ya twĩ live rĩu koguo niĩ nĩ kĩo mũthĩ ahorerire ũguo akĩrĩgwo kuoyaga tai microphone. So thank you so much, ngoka na mwanyita kiugo kiwega na kia boost na kiria twahunjirie kule Malindi kigie Jonathan na ngoka hakiri kaundu wa nyita ndio mahinda ndikwenda kuya ndagika nyingĩ riona thaa ici nĩ thaa 7 na ndagika 13 na tuma tukorwo tũrĩkĩtie by thaa 7 kũringana na program ĩrĩa ndĩ nayo. Yes, koguo tu kuya ndagika nini muno ndenda by the nya tutigakorwo twĩ haha koguo twĩna introduction ya andũ kũrĩa kwa Barothi TV gwicino moke hana ihenya muno makĩria seta kamera ũke haha ũgeithanie. Barothi TV niwe iharia ũngĩhetũkĩra harĩa nĩ ũkorora studio itu ĩkoragwo ngari-inĩ koguo wahetũka harĩa no wikie ritho na koguo andũ aya nĩo tũkoragwo nao kũrĩa koguo ona kĩndũ kĩu ndĩekire kũrĩa Malindi they are aware na koguo matingia kĩngiririe no ingĩakiunire watho ni tondu mũthuri nĩ ndutĩte kũheana no rĩngĩ nĩ njigua ndahinyĩrĩka kidogo tondu we rĩu akĩheana buroti nĩ ndingĩhota kũheana buroti no heanie kanyamũ hihi kanini o tuthiĩte ũguo na kĩrĩu ngĩthiĩ no ko harĩ ũyũ na kĩrĩu kĩrĩa ngĩheana rĩu chairman na kĩrĩu no ko no ũkĩgũkwa kwĩre rĩu rĩ kara gũkũ thikũ 10 free mundo heana akiria na kitiguo yani kiria na kio Barothi TV yani ndireta na muikarite hau na muino nenge mushara andu anga matinda ukagwo wega marenda onegenere guku tu ni mwende munegeni marenda onegene akwapi Elvis haya kujani nyenye wote ona mundu wothe wi kamera-inĩ ni okay set camera alafu kuje nafikiri mmoja anaweza acho hapo alafu kwa gwicino andu atatu maigua Gikuyu acio angĩ othe matigua Gikuyu na matiaragia Gikuyu koguo ona marĩtwa mao nĩ ũkũigua ti mangĩ nĩ manginya nja wa bũrũri nĩ nyandĩkaga andũ nginya international kũmenya ndiraga na andũ me nginya diaspora ona Gĩthumo ndũĩ diaspora Gĩthumo ti Kenya kwaragio Gĩthũngũ ũguo ukigwa hena mũndũ waku umenye tuthiĩte international. Haya baada ni uka haya
koguo waigua mundu tararia githweri umenye amini tararia gikuyu umenye ti mugikuyu so chukua microphone iko hapo hĩndĩ mũkũigua bũrũri wa Thayo TV ti niĩ ndĩ wike rĩu nĩ yatuĩkire company is a limited company na koguo ĩkoragwo ĩkuĩte stakeholders na he ũmwe witũ tũtũmĩte kũrĩa Nyandarua nĩwe ũrarũgamĩrĩra mwako wa mũtumia ũrĩa tũrakĩra kũrĩa Nyandarua wĩtagwo Mĩrĩ wa Ngari na koguo ũcio nĩwe tũtũmĩte site akoretwo heho-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 25 na agacoka nyũmba ĩyo yarĩka koguo o mũndũ harĩ tarĩu he ingiuga nĩ ngũtiga ũmwe gũkũ akĩrĩ ũngĩ no kũmũtiga to kũmũtiga na ndamerire wĩra ũyũ wandĩkwo gwa bũrũri wa Thayo TV no nginya wĩtĩkire maũndũ ma kwĩrutĩra niĩ nĩ ndĩmarĩhaga no nginya wĩtĩkire maũndũ ma kwĩrutĩra koguo ndagũtũma kuna no nginya ũthiĩ tondũ kambuni ĩno yũmbĩtwo nĩ mũthingi wa kũheana mũthingi wa charity nĩkĩo gĩthoma harĩ rũga charity begins at home na kambuni ĩno ĩnyitanĩte na mũndũ gwĩtwo Mr. Maina nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ mateithĩka andũ arĩa matũhũthagĩra kana andũ arĩa maparticipate thĩinĩ wa charity programs citũ tukamahũthĩria wĩra wa kũhota kana gũ point out no mangĩhota kũigithia nake na hau nĩho ndarehire Mr. Maina Pastor Ngaruiya twambĩtio nakĩo gatene ndĩ radio-inĩ ya Kĩgoco twarĩkia ngĩcoka ngĩmũrehe on board ngĩmwĩra nĩ egũtuĩka mũrata wa Mr. Maina na agĩtuĩka chaplain wa gũkorwo atĩ nĩ ũrĩhoyagĩra mĩgũnda yothe tũrathiĩ koguo tũtiĩkaga ũguo by mistake twĩkaga ũguo nĩ kũmenya atĩ tũtongoragio nĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe na koguo no gathabarĩ tũgĩkoretwo tumagaranĩtie aya nao magatũ join magakĩingĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo nĩguo mahote gũkinyanĩria kana mahote gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu aya nĩo tũgĩkoragwo nao Kevin nowe ũtarĩ haha koguo tambĩrĩria harehe burden uguo waigua ndararia gĩkũyũ kamenya ti mũgĩkũyũ majina yako yote. Good afternoon. Morega. Kwa majina naitwa Baden Powell Wainaina. Huko Faroe Studios mimi ni film director, stroke editor, cameraman. Kwa hivyo nawakaribisha wote na tunasema asante kwa kutusupport. Mi wacha nijiongelele side yangu. Mimi ni handle movie. Kwa hivyo kila mtu ambaye ako hapa nitashukuru sana mkiingia YouTube pale Kenya Movies Channel, msubscribe hapo, weke notification kila tukikiletea movie na make sure umeiona. Nashukuru na nasema ni asante. Anaitwa Baden Powell Wainaina. Sasa Wainaina ndio imeparticipate hapo hawe mwega huko kwingine umesikia Kikuyu. Bas sasa hapo Baden Powell ndio iko. Bwana sifiwe. Naitwa Duncan Leila. Mimi ni photographer na pia assistant producer. Shanake gweci macuka ndio kuri atigire. No akore president yarari muthenya ungi. Koguo neuma na macuka no riwa twakimwa no nginya ukene na uniform. No akuria nikajia ndo mani Narok. Yes. Masai. Yes, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elvis Orago Ugwari. Mimi natoka upande wa Lake. Mimi ndio driver kampuni. Bas, huyo ni mtu ya baba. So kwa studio tukiomba kwa sababu kuna wakati hata yeye uombesha lazima akumbuke maandamano na baba. Kwa maombi mimi sijui inatokanga wapi lakini lazima aitaje. Inakuwaga kwa damu. So ni rafiki yetu sana. Hata kama ni chakula anaombea lazima ataje na tulimruhusu. Morega inyuothe. Morega ringi. Yetagwo Kariuki J wa Njomo mumemerekia na muhuri wa bica nene ni assistant producer kwa Farodhi wa Thayo TV. Good. Assistant producer. Morega. Jetagwo Gendros Wanjiko ni office administrator wa Farodhi TV. Good. Koguo hindi amukuhura thimu iri ya heanaga 0718 yaga kuoyo tindie. Koguo mundu othe uga ndanyitaga Farodhi ni kwiyendera riu no wagakuoya thimu tindie. Ni cio tha ni njoyaga. Koguo icio ngitoyagwo ni ure gakuoya. To niwe ikoraga. Koguo uko wana muheka icio gaku akarega gukinyia. Iguithania nake wega. Tono nowe uri nginyiria. Kuka gukinya dika na njiraga andu mundu wothe waingira kambuni-ini wakora hau either ni soja kana we reception. Mundu ucio ngiuga ndukuona munene madungi muona. Koguo no wega tugateaga andu acio makoragwo hau mbere tondu ungimuthie ndo kuri andu me githungu kingithia aritie githungu akamenya ni aritie githungu sawa na ni ndukuona munene na egukwira ndire kuo
riu koguo ndu ni abata koguo rira wa mukora hau ona ukagai na iheo mukamatuga nigetha akwira munene ari kuo na atari kuo turi ku hindi ukuhura kwire ndiri kuo kwende okura ndi kuo ku hindi ndi maridi no akwire muthenya uri unginyona ngoka riu koguo ni andu abata muno makiria. Asante muthenya goco muriega kiandu ya mahutira ikaikaneke muriega muthenya goco hamaitagwo John Njoroge na huko Faruthi de God main producer wa channel ya Faruthi wa Thayo TV nigana mero ya keto na mbere ku kali tu na huko mamuti kwa Faruthi wa Thayo no ina thimu ya smartphone haha mundu ina thimu ya smartphone guoko iguru mundu ina data guoko iguru mundu gata kuta thimu guoko ameruta haria iri amenyite uguo guoko iguru merute ne ume riu haha na munene wakwa ni akuhorera tondu riu ri no make ikorwo no rutagira kumemerekia na mutirorera ruta thimu iyo ingira YouTube ona hata kwirora wikara uguo wiyone handu etha Faruthi wa Thayo TV Faruthi wa Thayo TV na mbica ya mbere iro kuona ilikuwa hapa ithane ya leo mbica ya mbere iro kuona hau thina karetwo live na demo ya hoiti na background ya ready ni mbica hii haha ora handu harikitwo subscribe nto subscribe hau mbere hena keke hau kahutie mundu ina knowledge ya kumihuthira ona ekoro hau wabici ikarite uguo ndiri undu ingika ona ya goro uguo koguo skills iria mena cio skills cia bata na koguo ni andu tumenyagirira muno ni tondu ni andu mathomete na tukamahe position yo nigetha mahote kuruta wira ucio nigetha tuhote gukinyaniria kiroto riu gwiciria tuingira kitengo kingi na nigukaribisha Mr. Maina haha tondu njui kitengo kiu ni gufatana ni gukorwe haha nigetha wona tuima kitengo kiu tuingire testimonials and then turekererie na nigetha undu ucio korwo ri mwega ni njui hari muhotani ugukorwo agethwo na it's interesting to no ko wikarite hau mano kuinoka na buroti ni mwa maundu ma ni mamakagia igugukorwo hau riu karibu sana Mr. Maina gatuingia thini wa segment iyo engi nigetha nake uri arahura mbica photographer ni juda igwa gikuyu ka standby sababu ile section tumeingia lazima tupige picha. Karibu. Thank you so much. Njudo hau twagikinya na guciria mujia thank you njudo akigo kio muthi ni higo ciothe njuga mundu anyitaga haria kwenda kihujio no giko gikia mathaa meri no anyita kigo giki tau ni njudo ingi moria ni manyita horo wa jiko githugumiri wa ngari riu ona ongeinuka orio kihujirio ate no riu maria mangi mothe no cia wa ngari itigiriganira murinda hari ekwerethia tiguo. Thank you so much. Hindira twendagia project ino ito ya Runda Kaewa ni tugite itanjira mwe ya gutuga kana gucokia ngatho kuri andu acio the makoretwo magi support kambuni ya Maryland gwa kahinda kau gothe ni tugite ati ni tugakorwo na muthenya wa Investors Day na hindi Investors Day mundu umwe wa investors acio ma investors ku thini wa Runda wa Kaewa project ni tugutigia plot imwe iria kahotanwo muthenya title deed icio mwona haria cina maritwa ma andu individual no he plot imwe iria ritwa ria kambuni ya Maryland tondu tutiroe mwene agakorwo riu na tukiuma muthenya wa muthi tuko tukimenya mwene plot yo no kumane na no transfer tukumwikira na tondu ndiramenya andu aria investors twinao guku mwena wa Runda ni maramenya twina igongona muthenya wa muthi na ndiramenya ingi ao ni maratwirorera tukona njira imwe tu kana kaundu kanini muno ga ku identify no gukorwo ari muhotani wa plot iyo nigetha njoke njugi undu ucio tugukorwo tugithie naguo na mbere nie ni ngwenda kwiyeheria thiini wa kitaitano kiu nduyo na jaji hari cira mungithie gucira thikiririe uigue auga ni yeheria
tonde kwenda ciro ryo gatu ugatuika hi he handu athire utagirire ni kwenda kweheria kihitaitano-ini kiu nigetha ndekererie baruthi na mutungatiri Ngaruiya meke nigetha tumenye muhotani wa broti yo korwa riu na tondu broti icio ciari 50 what ciari broti 72 no ugakora he mundu ina broti 2 he mundu ina 3 he mundu ina 4 tuthiete oguo nikio na tutari aingi tondu ithuothe broti icio ni represented koguo mundu ari na broti 5 ri chances yake ya kugwira kanyamu karia kena broti iri iguru ona mundu ina broti imwe tutiraamenya kanu kuria tondu tukwenda gwika kindu very fair na ndiramenya tunyamu tu tuothe twi tayari umane ati kanyamu kamwe tu niko ge ukorwo gakiria broti imwe na tunyamu tu turengetwo tugakunja kunjwo kuma broti number 1 to broti number 72 nugo tukunjitwo koguo karia ge ukunjurwo ucio ni muhotani wa broti tutue etagwo atia tutue kana muthuri kana mutumia tutue bururi uriko na tutue nginya gurite broti cigana no umane ati ni tukwenda mundu mwe tumutuge na broti kuma kwa Maryland tugi celebrate 2 years ni sawa sawa ndio ci haha gwire ali mutungatiri ni ngwenda gukwiriria na haha nawe riu haya tiga tuhũthĩre system ĩyo twahũthĩrĩte hĩndĩ ya Boston Ridge nĩ ngũkuonia baruthi process ya tũkũhũthĩra mũikata na mũtungatĩri haya ndĩrenda andũ 10 marũgame haha andũ 10 producer DJ ngoja kwanza watu 10 umenye wararũgama hano ura represent mũndũ ũgũtũmĩte kana ona akorwo niwe mwenyewe and you never know yes hau aga nĩ hega we hau nĩ hega kũhingũra matikahingũre tunyamu tu nĩ 10 ngwara tunyamu tu tuothe tucokio haria bakũri-inĩ tucokio broti ciothe nĩ cokio hau ikarani thĩ haya rĩu ndĩrenda andũ 5 nao marũgame hata matauma haha rĩu andũ 5 na matauma ho mbere okay yes haha na mũngĩ twara igoti nĩ tũkahota gwĩtetera mũngĩthi muge kĩarĩ kĩiye nĩ tũgete andũ 5 peke yake haya andũ acio nĩ 5 maigĩre thĩ hau ũguo mũkamwe moja bas eheria tũu tũngĩ ucokie kabece nioro haha cokia ni broti ya 375 na muikare thĩ nĩ tũthiĩte wega haya ndĩrenda andũ angĩ erĩ arĩa matokĩrĩte andũ erĩ peke yake haya ndĩrenda muoye tũnyamũ twĩrĩ o mũndũ kamwe eheria tũu tũngĩ ndotige kũhingũra ndũkagerie rĩu ũmenye haha tũtigĩtie andũ erĩ peke yake matwĩre mũhotani nũ haya kanyite ũguo rĩu kanyite ũguo kwambari na igũrũ ũguo ĩrangaio kaũndũ tondũ no korwo woete ka mũndũ waku no korwo woete gaku ũkanyitĩte ũguo rĩu yes haya tũcokie ioro hau tũrĩ twĩ twĩrĩ ikarani thĩ rĩu nĩ heo mũndũ ũmwe tu just one person good hũra irũi agĩũka rĩu mũmenye ũhotani wa broti wothe moko-inĩ ma mũtumia ũyũ Chabukati ũhotani wa broti moko-inĩ ma mũtumia ũyũ ũguo hana twere kanyamũ kamwe tu peke yake kamwe rĩu twĩrĩ ũguo rĩu tareka tũtũiga haha nĩgetha rĩrĩ tweherie gaka ũguo tũ hau ũguo oya kanyamũ kamwe andũ makĩroragĩra no woe ũcokie biũ kau nĩko wona kagĩrĩire ndũngĩcenjia mind
Ni ndona tari karia. Haya kihingure na ndukagwete we hingura turore. Reke itoe mberto muria kiuria. Kanyi kubasha uguo riu. We ukita kuona buroti namba cigana? 62. Kawo nyite na namba 62. Oi mai. Ti namba 62. Lewe eko ti namba 62 ri. Gwenda ukunegera kamero gaka nigetha uge muhotani nu. Andu aya makwiroreire. Not on it. Yes, reke yes. Mutungate takuriria nigetha na mbere guthoma ukonfirm kana niyo. Kegaka. Hallelujah. Dogo kinyi onyitera oguo. Nekore ngai matuine. Tabitha ne gwenda kwiraria. Na andu akaire kaide mwire ma. Was it fair? Was it fair? Kogu hatire mundu ungithi igoti-ini kuga ati nikiirwo giekwo andu meroririo go ni horo ama ciaigirirwo haha wega. Yes, macagura andu 10 5 nginya ciatigara imwe. Andu nake ndangikirire cirie serious riri ni muona ni tweka na njira yagereire uigirire mwega mukwenda kwira thirikari athia hindi ya githurano yakinya ikaiga sofa ikahinguragwo nima andu makona kiria kiu is interesting. This is interesting. Ojo kuna no ndoge nguga makiria ma hau ni ndarikia njire tucokio o tiga kau ka namba 59 na nigetha mutugatiri ka 59 wiha tagatarurange na nigetha mutugatiri tumuhe agia na kiru tawo acceptance speech or the maiden speech nyundo okore muhotani wa buroti ya Runda Kaewa. Congratulations not tukuje oguo tuma. Congratulations so much. Wow. Congratulations. Yes. Leu madam. Ito nigine hagara nige controversy ge bado. Hagara nige controversy ge. Kauna tauraga. Kau tutira fatara ucoka na koruka uguo riu. Good. Amen. God is good and all the time. He maitå tuma nao tå kå dedicataga må gå nda na ndä bara he å ndå å mwe nyuma naguo nginya ngä å ka gå kå na he må ndå njareirie ndamwä ra I don't know ndirä ndakorwo na ona nyumu ikarete thä haha rä harä må ndå å mwe wanyu gå kua buroti ya 375,000 o haha tå ri hau nä hega ngai okaga å guo hau nä hega na tondå we mwima ya andå othe rä u ä no nä ya inyuä mwä haha rä u tondå må tä å gwagä ra må ndå å rä a wä kä wä ho å rä a wä hakuhä rä u ä yo rä tå gä thiga na mbere tå ndauga atä rä rä tondå nä tå ramenya andå arä othe mokä te må thenya wa må thä buroti ciao nä irä kå rä tå kå njwo tå nyamå twa buroti iria rä haha wä ra å cio nä guo å rathiä na mbere harä mbica tå thiä te å guo nä getha wona twarä kanä inyuä mwena taitå må ndå wothe å kwenda gå korwo tå kä hå rwo mbica å guo tå gå thiä na mbere na mbica no we taitå tå hå rwo mbica no we taitå tå hå rwo mbica mbica nä gå in case nä gå mä batara å guo na njä ra ya må themba å ngä na må tungatä nä gå kå ria na ndio nakwambia ukuje wapange ati wasonge no maroka mundu mumu. Oh, good. Haya gisi mahoro ngima abe mahoro hiyo. Haya kwanza wapige moja alafu utapiga moja moja. Shika title deed yako hivi.
mawĩko marĩa ũnjĩkaga monanagia ũrĩa ũnyendete. Ndirĩ mwega Baba mwĩhia, nĩ wendo waku ũnũmagĩrĩra ũrĩa kũrĩ Ungena kuhurwo mbica na taito yene. Wega kwiganithia ringi. Kwani mauga ndungigura mugunda. Oya taito yene ukihurwo mbica. Thu ciaku cirarĩ ikiaria. Ari atia? Hivi gweciana twarekia mwena taitu ino uko wapi? Thank you so much. Gweciria mwena cio twarekia na ndireciria timu yakwa nayo ĩ tayari akorere tayari makwiriria haha ũguo. Aha tutu tuigana ni sawa sawa. Tunyamu tutu tuothe twi haha ni twandu aria othe meikarite thĩ ndaiki ĩno rĩu ni inyuothe mwi haha. Riu umenye gutumwo gwaku na gwitikira kana gukorwo ukite ku muthenya witu muthenya wa umuthi ri Ngai no agukuririkana na nie tunyamu tutu ngwenda gutuigoro haha na tukuhuthira process yoroyo ni njega ena wigiriki. Haya tutu tutiguthi process yo ne andu atano mbere ni moke watu watano wa kwanza mutirenda mbura tiri tucokie. Hey, omundu kamwe tu. Yes. Haya kioya imuhano gwa tandatu uguo. Toto tweherio na ihenya na ihenya. Toto tweherio uguo. Haya tucokie ha riu. Toyoro twirire tiguo. O twere tu peke yake. No raigua ena maguta pio. No raigua maguta make me iguru pio. Aiko karibia pale kama mafuta yako iko juu. Yes. Ni maras, ndwe na maguta. Andwere tu, netuthia andwere. Tuthia andwere tu ariguo please. Haya. Oya imundu kamwe. Yes. Tu netu niguo. Tweherie tu tu. Haya, tu twere cokieni hau. Riu hane maguta maria mari iguru pio. Pastor. Gwĩcia nyaguthuka nyamba kuma hanini. No riu ri no we no riu maguta maku me sawa. Oya gaku. Gikoe. Haya reka tweherie gaka kamwe. Nginya utukinya tutuna wigireki mwega. Tamera witagwo u. Itagwo wango.
Kwa bũrũri ũrĩkũ? Nairobi. Haha nĩ harĩa waigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, mimi naweza hama Kenya niende Gĩthũrai. Atĩ mimi naweza hama Kenya niende Gĩthũrai. Rĩu rĩ, maguta maku akorwo nĩmo marĩ igũrũ mũno rĩ, hingũra kanyamũ kau. Na abatiga kwanĩrĩra, ta nyita ũguo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ andũ arĩa matwĩroreire. Ũmenye kanyamũ gaka rĩ, kara represent plot ĩrĩa ĩkũrĩa mũgũnda nĩguo. Koguo wona twarigua nĩ namba 31 yarĩa kana 25 kana namba ĩrĩa twarĩa rĩ, ti ũrĩa wĩna kũrĩa warĩa, nĩ wewe mwenyewe we. Nĩ ũhoro wa ma? Sawa. Nĩ ũraigua tarĩ ũngĩkorwo arĩte hihi? Nĩ mũraigua ta mũngĩrĩa? Kana tũmũhe kahinda kanini mũhoe? Mũtigwe no thike heri-inĩ. Haya, reke tũkĩnengera wauga wĩtagwo atĩa? Wangũ nĩra mũhotani. Number 13. Okay, wacha tu confirm. Hiyo ni namba? Tanege mũiro mwao confirm kana namba 13. Hebu confirm kama it's number 13. Na angĩa na mũiro ũngĩaroreka ici ciothe nĩ 13. Na mũhage na irangi erĩ mahingũre server. Makonfirm kana namba ici nĩ 13. Iko 13. Iko sawa? Haya, no kwenda kuhingũra server. Mwana yoke ahingũre server. No harĩ ũigĩrĩrĩki ũngĩkorwo naguo mauge atĩrĩrĩ, it was fair, it was free and fair. So this was free and fair. Thank you so much. Reke tũhe mũthuri ũyũ kamwanya atwĩre etagwo ũũ. Wĩtagwo atĩa? Alvin Munyavu. Munyave, si ndio? Hebu rudia. Munyave. Good. Kutoka wapi? Nairobi. Kenya. Nairobi kwa Kenya. Okay. Rĩu rĩ, niĩ ndikĩenda ũria atĩ ũgũtũmĩtwo nũĩ. Tatĩ wewe nĩwe mũhotani wa buroti ĩyo ya 375,000 Kenyan shillings. Wow. Wena miaka igana? 25. 25. Mũgũtũmia uma harĩ we? Sielewi. Mwenye kukutu. Aya, hata haelewi jameni. Hata haelewi. Yaani hata mwenye anapata plot haelewi lugha. Ulikuwa Favor Gardens pia? Ulikuwa umetumwa huko? Malindi. Last time ya. Ulikuwa umetumwa na nani? Beatrice Wanjira. Jameni. Mutugateli. Mnakumbuka wakati niliwaambia tukikaa chini pale, kuna mama ametuuliza kitu kimoja. Hamwezi enda kufanya hiyo occasion yenu kwa Kiingereza ama Kiswahili sababu mwenye natuma haelewi hiyo Kikuyu. Sasa tukaulizana, ni mwenye ametumwa anafaa ajifunza Kikuyu ama ni sisi wenyewe? Kumbe neema ya Mungu ilikuwa inamlocate. Sasa wewe ndiye mwenye kushinda hiyo plot ya 375,000. Tukitoka hapa ofisi itakupigia simu ndio uweze kupeana dokumenti zako, ifanywe transfer, alafu itiwe ukuje upokee. Na nafikiri Beatrice akona sister anaitwa Phyllis. Na wote ni investor wetu. Okay. Na wako Kenya. Wow. Yeah. Thank you so much. Ongea na watu. Wapi hiyo kafiri unasikia aje? Hiyo kafiri. Praise the Lord. Sikuwa najua. It may happen to. It's by faith. Yes. Nasikia vizuri. Yes. Wacha tusikie. Sasa hiyo plot utafanya aje? Na utajenga, utauza ununue gari, utauza uweke job, utaachana nayo iendelee kuongeza, utafikiria nini? Nitaachana nayo iendelee kuongeza. Thank you so much. Pigieni huyu jamaa makofi jameni. Sasa mimi niko ndani ya mtu kufika hapa kusema ukweli. Mimi sina ndani ya mtu. Na mimi nikiopata serikali nipatie kazi niwe chairman wa ABC. Nitafanya ikiwa very, very free and fair. Mpaka ukiambia mtu fungua safa anasema achana nayo, iko sawa. Thank you so much. Faradhi gweciria mimi nafikiria gwecia nie ndarĩkia mwana wakwa na gweciria hati no ndũngĩ nie ndigetie makiria ma hau. Okay, ndeciria hena program itarĩ nayo. Onengereria.
Good. Twakinye hida ria mundu mwe kaneri kana atatu magenda kuga kaundu na mundu wi haria tari raria na ngwiciria ni ngumu point ukawe we uranyua mai we urorete na kungi na wina PC na ngubi ya hoiti yes ndeciragia akoragwo diaspora na ndia makire kumunogoria izi akoragwo guku Kenya riu uka ni njudu ndete kwaria muno no umuthe no nginya warie maridi no anie pukire to ndiguaga wega ndiokire riu uka we no kore wa mbere ona kono kwithania kugeithania uka nona ungikana niyo kamero gakari nona no akona hinya hindi yo wi kamero ini andu aginya matenda kwaria na makaria hindi yo riu muthe na choice bas nego twireta gwatia na ni investor munene guko Kenya karibu murega jitagwo wanja no ritwari ria njoikaine muno ni barothi ni Rosary ndamamenyire through Recho wa Kuria niwe waririe akihunjia kiuga hindo ngwiciria mendagia maridi riu kuma hindo ndamamenya ni invested now although I don't think I'm the investor mkubwa ndiwicirie project ya tari mwana haha ndigwicire nginya ngirigwo no uyu ngienda kumenya ria ndamenya kijani andikoro ja buri ngoragwo guku riu koguo twathia handu akanjira na riu ndimenyaga atiri atwamenye kugerera Recho wa Kuria how ndamuthikagiriria akihunjia then makiuga ni magurite maridi na varon okay riu akiuga akwa mundu ni akwenda kindu genuine no amucarie kuria muri hindo niguo ndamucaririe YouTube ndimwona riu ngiambiriria kumurumirira haya wambia guturumirira wonete atia ni mundu mega tondu mundu akoni taito ni ukumiona akoni hindi ya investors time no ni guka wionera mugunda waku na winukire na taito na riu ndukuheo stress story wagura mugunda ukwiro thie kwa roya nigetha sijui meke icio ingi transfer whatever it's too much but nyinyi mwikagira mundu kila kitu mukamuhe package yothe riu kiu ni tugutirithetie wega muno niki kumutivitaga kuingira project toingira nikumenya no gona taito kana niki ni kwenda kuinvest ni undu wa rucio handu ha kuiga mbeca bengi ni wega kuiga mugunda-ini tondu mugunda ucio kugura umuthi ngiri magana meri maybe after 3 months or 4 uke ngiri magana mana ona riu no wateithika no ko ciuma bank nduri kindu kingiongerera ni interest ona hatiri koguo ingira andu ma invest na migunda undu mugunda nduri hindi ugaku disappoint okay tatuhethiria niki atumia maraithio gukira thuri kaburi murenda gwa take over aca thuri ti ate matiraigithia athuri ni kuria maita maingi matikoragwo mitandao-ini koguo matwi ni ithuĩ rĩu matwihokagira no ti ati ni ithuĩ turagura na ringi makauga na matikwandikwo ugatuika ni uyo urandikwo no ti kuga ati matira invest okay ugiona go muthuri wake ni chairman wa men's conference koguo ndangĩenda kũgũithia Jesse mũstrikiri tondu ũrĩa tetera thuri thank you mũno makĩria tagwo Rosary thank you so much haya no ngĩkwĩrutĩra kwaria uka good watumia na ningie na muthuri umwe at least nakwa ni umwe haya na akuo guku haya okay haya eta mutinda mwangangi nakwa nita wanjiko wa mwangangi wa mutinda okay sawa andu anga imo yase moya yata yewe gaya goso amen jetaga wanjiko kuma Nyeri Karatina gacoka ngahikana guku Makueni Mboni my sister tago wa moyo Rainbag uria uga mutumia ena wa marasta katungu kari maspect
henda twaka igwe cirio ria ngikwa hana uria hana izia she's my sister, my younger sister. Akoragwo Sweden. How old is she? Oh, she's 1 year old, younger than me. Ni mukuru. No, twathekire ni gwiciria. Twathekire ni gwiciria ramura mu describe. You'll be shocked. Hey. She's a very beautiful young girl. Wow. And she's that old. She said you have her documents. You check on her. Wow. Twakena muno kuko tukite guku ithe twauma haha Boni koguo twoka across toka kumu represent na she's one of the investors. She has invested a lot na ni atuma muno ndimufuate Pastor Ngaruiya, your channel. I'm there. I wasn't subscribing, wengine wakisubscribe. Tunashukuru. Na asanteni kwa kutwitter. This is the first time we are representing her. Normally ndina kukogenea tuma my brother, my son, our son, so we are okay. And I want to encourage people to continue investing. Terido teaga. Na thegio no ndo gukuhiriria guku gwitu guku ni mucie. Unajua this is Machakos, we are in Makueni. Investing in Ukambani is a good idea. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Asante sana. And Kerigo, we call her Kerigo. She's wa moyo Kerigo. So tumemzoea Kerigo. Unaona hizo vitu zote anatufichanga, so at least unajua wewe hauwezi ficha. Lakini ngine hatujui unaweza sema. Nani aranyona, nani ararigo ria guga nejo ni aradora online. No ni adomire. Arajerete kiria giothe ndina kyo mugunda, make sure maina ni areherwo spinach, skuma, melons, thorn melon, na everything else. Darikia kumuhe maina na Farauthi na Tabitha. I was told Tabitha has to be given. She haria gari-ini. Neko kurehera. Yeah, she says thank you so much. Wow. And you are blessed na hiyo. Na Mungu abariki sana. Thank you so Whatever much. remains, I will sell. I'm a farmer, I'm a retired teacher. Wow. I retired at the beginning of the year. I've been a principal for so long. So now, niko tayari kuwa mama mboga. So you can see mama mboga as you go out watu wa Nairobi watu. Ni nyinyi mnaitwa ni thirikari mama mboga. Ni ithuĩ. Rĩu nĩ ũguo rona. Cia thirikari aka. Ndamenya mama mboga exactly no. Thank you so much. Akora tongo cio wothe no letwa mama mboga ri. Okay, thank you so much. Wa moyo nĩ twakĩigua ũhoro. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa ta kuona mũndũ wenja wa bũrũri tondũ ona wanagia gĩthũngũ. Tarĩu niĩ ndigĩtie hani nyambie gũkĩaria. Mũrata witũ harĩa he mũndũ arathire Seattle. Koguo ica ikuhĩ mwaigua akĩaria gĩthũngũ. Mũmenye ti kwenda nĩ maina. Koguo ica ikuhĩ nĩ kwa akĩaria gĩthũngũ. Nĩngĩra mũthuri ũmwe ũngĩrũgamĩrĩra ona athuri tondũ Nigeria studio yakwa ndibalancete gender. Rĩu haha reke ningĩ ndigerwo ningĩ nĩ focus na mwana ũrĩa ũngĩ. Mũthuri ũmwe ũngĩrũgamĩrĩra. My brother. Oka. Na ndohana kwaria Gĩkũyũ. Ndoigwe. Haya. Karibu. Athamaki wa Kristo roka. Roka rĩngĩ. Ndona andũ agathoreki o ũrĩa twĩragwo twĩ guoya mũno na ndona guoya ũrĩ o nginya gũkũ. Mwageithĩka. Tũrĩega. Na niĩ njĩtagwo Kagiri. Ũkĩte ku represent Esther wa Nyangres. Na njuge ndakena mũno nĩ kuona timu ya Maina ũrĩa mararutithania na Pastor na Farauthi. Actually timu ĩraruta wĩra mũthaka mũno na mo especially ona confidence ĩrĩa mũrahe investors. Tondũ ona niĩ ndirĩ ndagĩa na gataitu na nĩ ngũmũ join. Wow. Very soon. Thank you so much. Asante. Rekehe muthuri wa mutumia ũcio uma haha. Tondu no igua nĩ mũikari wa gũkũ. Tondu no igua sister wa muone gũkũ okĩte. Nigetha agĩtũkaribisha gũkũ nigetha balance gender ĩyo wega. Na menya rĩu kwaja ata represent pia ndio at least aweze kuelewa hiyo lugha vizuri. Ndio. Baitu mwasio ingi. Murega. Na mimi naitwa vile nimewaambia Mutinda Mwangangi. Mutinda ndio bwana huyo mama ametoka hapa Wanjiku. Na Wamuyo the sister in law as she said.
na nimeona hii ni jambo nzuri sana za investment. Sio wanaume tu invest, naona wanawake kwanza, nikisikia majina hapo ni wanawake ndio wanatajwa sana wanafanya investment, na hiyo ni very good. Na mimi kama bibi yangu pia ni retired I'm a senior citizen. Nyumbani ni Mboni. Nilikuwa nafunza Egerton University, pia nimestaafu. Kwa hivyo tuko huko. Yeye ni mama mboga na mimi napiga tu ng'ombe hapo, kuangalia kukatakatia ng'ombe majani, kitu kama hiyo. Kwa hivyo nafurahia sana kwa vile hii mnaendesha hii mpango yenu wa investments. Otherwise, thank you very much. Simkate, have an idea like yours. I'll talk to you later. Wow. Thank you. Sinaona investors wamekutana. Bas, si ndio hivyo? Sasa nilikwambia hata huyo rafiki yako anaweza kuwa labda ni investor wa kitu chenye unahitaji. Ukaa ukiongea na yeye. Dikilina ni Moras, nikadha represent ya kule ya diaspora yake ya bu. Oi mire gafu akirega gucoka ndio nikionire gucia maundu mathuigua gafu ni mama ungiona aregete gucoka. Murega inyuothe hamarĩtwa njĩtagwo Faith Wairimu, no njũĩkaine ta nĩ Moras, na they represent Wamuyo. She has been a good friend of mine. Twamenyane nake online, but ni akoretwo akinipush in so many things, na nikio ndĩ gũkũ. Na okay, gaf city koru no nĩ harĩa ndonire reke njoke na niĩ njiguo ũrĩa mũiguaga mwĩ gũkũ, na co-invest na Maliland is one of the best thing you can do. Na by the hii yenye tumetoka, mwenye haku invest umemiss a lot. This is one of the best project nimeona so far. Yeah, that's it. Okay, thank you. Domenya takwali na microphone ni nenda kulira. Pole. Hemo tumia ugire koretwe chiari de miaka 10. Eku. Oka. Miaka 10 time 10 years. Ngatha ndikiririe nawe gaka undu kuga. Muriega ringi ndi mwega onanie ni Jesu ngigathiriria muthenya wa umuthi, ni tondu ona ndire ndeciria no ngoro handu ta njuge muthenya wa umuthi ni Ngai ngucokeria ngatho, ni tondu ngoretwo ndi haha ni undu wa kairitu gakwa atiri guku, no Ngai we mwene ni atumite ngoro ndi haha uguo na ria nguikarite thi haria ni ngwira Ngai kaundu, ni tondu hindi ria njirire ni arenda guka kugura mugunda, ndamuria Ngai wathi gutembeza kinjira maitu ku ni ndwiritie piu na ngona andu acio ni ama, na riu ni ndekira wira ni tondu wahurire thimu ranjira thii ku uthirore kana andu acio neke ni ama. Wona atia ni ndakena muno reke njuge ona ndaigua ndaingikara guku ni uria ndona gwikwega, ni nyendete kurima muno no ni ndaigua ndaingikara guku uguo mugunda ni mwega. Arafu wira wa umuthi ni ona ndire ndona uguo, nyonaga maundu TV-ini no ndire ndecire no ngorwo ndi ha uguo ni ndirakena muthenya wa umuthi na ngera Ngai ona nie no nyende gukorwo ndiho ngorwo ndiho ndina broti yakwa iyo ni akairitu, no nyende gukorwo ndiho ndina yakwa, noguo niguo ngwira Ngai muthenya ucio. Amen. Thank you more irohi. Riu ni hau ndoire guoko ni ngoretwo ndi charity kanitha-ini witu miaka 10 miaka 5 kwathurano ngacokie ngi 5 ngacoka ngaima ngaikara 5 riu thaa ici ndi kuo ni undu wa Mwathani. Ngai amurathime. Kawetagia kura atia ni ona ndietagio na ndimenyaga tondu njiguaga andu hakuhi igana ati turenda mutumia ucio, ngamoria riu ri na kamoria hau ndiui tondu na ni ndoragia Mwathani ni wira utari urathira wakwa guku, na ni tondu ndirakiona ndi mukuru ri na riu twina young mother na no makorwo meki ni handu ta hau ngiro we niwe turenda turugamire, tutiri undu tukwenda no tukwenda uturugamagirire no twirage uria tugwika niguo ngikaga nginya thata ici, na ni tondu hihi ni hari handu ndirionwo guo ri ndina ngubia teno ri ora njikirite gitambaya
no hari korwo na kiuria uyu arathiite na nĩngiũĩ ti ũndũ mũũru nĩ ũndũ mwega mũno kũringana na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa tũrerwo tũikare ũguo ũndũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrawĩrahĩra ona ingĩrũgama kuga ndĩrathiĩte ndĩrona na ndĩrona ndĩraria ma ĩrĩa yumĩte kwĩ Mwathani kana tiguo ũguo nĩ ndĩrakena marĩtwa nĩ Jane Wairimu Karanja kau nĩ kairĩtu gakwa karĩa gakĩhinga nda getagwo Miriam Wanjiku kũrĩa Saudi. Okay. Good, thank you. Muhore irohero wega. Thank you. Nona riu muthe nonekana TV ni weriagiria. Riu wono TV ni na wono tena thĩ yothe to Kenya. Haya. Good. Gĩcira rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tondũ no gũcokia ngatho na mahoya tũrĩkie. But rĩu niĩ ndĩ tabaruthi wa thayũ rĩ. Reke njuge tũndũ twĩrĩ kana tũtatũ twa ngwatanĩro yakwa na Maliland na ngũtwarie nĩgetha onawe woima haha ũthiĩ ũtuĩke ambassador mwega wa andũ megwĩtwo Maliland. Ndugu itu na Mr. Maina ikoretwo ya kahinda karaya ti karaya muno actually twacemanirie nake kũrĩa radio-inĩ ya Kĩgoco agĩcoka agĩparticipate kaũndũ-inĩ ga bata mũno hĩndĩ itaiguaga wega na akĩnduĩkĩra mũrata o togo Pastor Ngaruiya kugaga nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ gũtuĩkĩra mũrata kũrĩa ndakomirio nĩwe warutire deposit ya thibitarĩ ĩrĩa ndetagio I think 360 na hĩndĩ ĩyo tũtiũaine tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ client wa kũrĩa gwitũ Kĩgoco FM kũrĩa ndakĩrĩ no nĩ etĩkĩrie kũrũgama ithenya-inĩ akĩngĩra na ngari arĩ nayo ndungu atĩ ũngenyonia ngiuma ngari ĩyo ũrĩa ũrarutwo ngari-inĩ na ũrĩa ngari ĩhana ũkarigwo itiratwarana ũrakuona mũgongo kaingĩrio ngari-inĩ nene na magĩkĩngua we magĩkĩnguanĩra na gĩcoka twakinya harĩ reception akiuga nĩ akũruta deposit ĩyo na niĩ ndingiuga nĩ tuoaine tondũ nĩ atinda akĩmũrehete kũrĩa Kĩgoco ndugu itu nake yambĩrĩirie hau akĩnduĩkĩra mũrata ona itamũĩ wega koguo nĩ ũrabatara andũ mangĩgũtuĩkĩra arata ona matakũĩ wega andũ mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩaku hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna to arĩa mokaga gũ celebrate hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩa kana hĩndĩ ĩrĩa mũrakũngũĩra kĩndũ to andũ acio nĩo ũbatara thĩinĩ wa mũtũrĩre ndioĩ atĩ mĩaka igana ona nĩ tũgacoka kũhingia kĩroto kĩa andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri arĩa mũthĩ ũyũ matuĩkĩte atĩ nĩ tũkũheo iheo so far nĩ ahetwo CEO of the year akaheo kĩheo kĩa gũkorwo noticeable diaspora o maita merĩ kĩa mũico kĩrarĩkĩrĩirie kũrĩa mũkawa ũretwo he Safari Park hene rĩngĩ tũraheirwo the other day Weston Hotel nginya ndĩraingĩra mũkawa itarĩ ndeci no nyingĩ rĩ njiguaga ũkĩgwĩtwo TV-inĩ maitũ toa wĩrigagĩria maũndũ mamwe ona ithuĩ tũraigua ũkĩgwĩtwo TV-inĩ tũraingĩrire kuo rĩu rĩ thabarĩ ĩyo yothe rĩ ĩkoretwo iho nĩ ũndũ wa success ya gũkorwo atĩ nĩ tũrahota kũhingĩria andũ ũrĩa mendaga ũmũthĩ ũyũ ũngĩhota gũsolve problem ya mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũgĩa mbeca so ũgĩaga mbeca nĩ ũndũ wa gũsolve problems so you identify a problem and you solve tũkĩingĩra nĩ twakorire kwĩna siasa nyingĩ mĩgũnda-inĩ hĩndĩ andũ matunyĩtwo hĩndĩ ũtangĩingĩria live ĩrĩa andũ magũre mĩgũnda makũrumaga ũkarigwo nĩ atĩa rĩu rĩ niĩ ndaingĩria rĩu nĩ kĩ andũ maranumana niĩ ndendia mĩgũnda ngĩkĩnyihia ngĩmera thikĩrĩriai niĩ ndihana acio angĩ magĩthiĩ manjĩtĩkĩtio kahora nginya tũgĩkinya handũ atĩ mũndũ angĩnjũria atĩ kana nĩ tũheanaga taito tondũ nĩyoneire na maitho rĩu koguo success ĩno wa mbere yonekanĩte nĩ ũndũ wa Ngai gũtũteithia kũhota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ njugaga gũtuĩka honest nĩ choice yaku ngĩra Mr. Maina we have to be honest to these people andũ aya matitũĩ ũmũthĩ wĩ hau akorwo nĩ gũtũmwo tũmĩtwo no korwo nginya ndũĩ barothi kana mũĩ radio-inĩ no arĩa nĩ matũrũmagĩrĩra na njĩra nene na nĩkĩo na rĩngĩ andũ acio makĩmwĩra ũke ũmuonere buroti ũrigagwo mami nĩ ũĩ nĩ acio marakwenderia ndũgũtunywo mamwanyo agakuonithio ũrĩa tũĩ no akamwonia andũ acio itakĩmoĩ no agakwĩra aca niĩ acio nĩ ndĩmoĩ wega koguo no matũrutĩre ũira ona matarĩ gũkũ atĩ nĩ makinyũkithĩtie wega na ona harĩa tũgũthiĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacenjia tondũ Mr. Maina anjĩrire nĩ akenda gũkora gracefully nĩ atĩ ona wĩna mĩaka 80 ndũratwarwo igoti-inĩ atĩ he mũgũnda wendirie wene kana he taito ũtaheanire rĩu koguo ĩkoretwo nĩ thabarĩ hũthũ na nĩngwĩra andũ hũthiai maũndũ maya ĩtĩkĩrai gũtuĩka transparent tondũ watuĩka transparent ona mbeca nĩ ũkũgĩa nĩguo maũndũ-inĩ mothe nginya biacara-inĩ ingĩ tũraruta it is so easy ndĩkĩrĩrie na
kuria mwana wa Malindi twina project tura gucini kurikiria turarikiria tugitie broti less than 50 irari ya broti 234 uko twendetie broti icio ciothe na gucini ntunite mweri onge hiturorete kunina mweri broti 234 na ni hiturorete kunina mweri ri undu cio rakwira atia kuri andu matwihokete ati murahingura project na magoka na ti kawaida kuhingura project ne gathira na mweri kuri ingi twaninire the other day na wiki imwe mukahingura project within 1 week ne thiru andu acio mara invest na inyui ni mamutwiritie na makamenya uma wanyu ri koguo project iretwo Bethlehem Gardens kuri ya Bethlehem City Malindi hihi aikoro wi hau na nduramiyo ina no wende tondu he mundu hihi ureteire taito ya guku nigethoneka ni tuhianaga taito na tu riu niona angibatara broti uturendia ciringi 200 cash uri hena mieri 3 tugicoka tugika mathabu na Mr. tukira na tiriri kwi mundu ungienda kugura na bei ya cash no ndangihota gutuma mbia icio ciothe hamwe kana ringi no ende gukorwo ari wa cash no mbia ciake acionaga kahora tugikira cash in 3 months koguo between mweri wa mbere na mweri wa gatatu we watumira mbeca hau tugikira wi mundu wa cash tuona ni ura deserve hau riu koguo turendia 200 ugure cash na mieri 3 thogora ucio uguo ugire ati uigire tuga ati tontura kugwira miaka iri Tafaruthi TV na uratoyo witu wa uko tukendia broti online andu acio thogora ucio tuhete package ya kiria gikario na ucio uria mugakuo ni mugithi no menya no korwo amwanyu twina inywe haha no tugakorwo na inyu mugithi-ini SGR turete kuria Malindi na ni wega we utumirwe ni college mundu uria gure biu mwen college tondu riri amwanyu magite na mwaka wa gukuo ni ndege kugerera aria kugura tiguo haya oho riu ningi ni hotire guka guku number 2 riu ningi afu menye riu kuria ri area tita investors d tondu ni ta vacation tondu no na kuria ginya ni rakua tukuo twaguthambira wona thiku igiri no tukumwe koguo ri haria urahewa experience ije ndwathiete na ndege ndwathiete na mugithi riu ni uguthie nacio riu koguo na ningi kuria andu matai makinya Mombatha makona Mombatha ria mbere hindi iyo ndio kuna ni wega uguo kira mundu uri ongerere cigano na maundu macio moke mahuthite uguo na yoge na mweke nayo korwo woya kimwe nigetha ugie na mweke ucio koguo itigarite broti less than 50 na tuina kirafu twetaga VIP club tutigitwara kundu guothe no kuria Bethlehem City turakirehire ni undu wa uko turakugwira miaka iri wagura broti 3 tugakuhe kimwe free of charge itajire ya ukugwira hamwe na inywe ni undu wa thabari ria tutoranite kugwe ko ni ugubatara na hii ni uratwirorera kana wi haha no woe namba ya Mr. Maina kana yakwa na nicio ici 0798 008 008 0798 008 iyo ni yakwa kana 0720 203 721 0720 203 721 iyo ugukatha ici uge wikirio mafu uguikirio no cagure na tutigirire ni wa kioya na wigirire deposit ni 50 koguo wina mweke ucio wa gwika uguo citanathira tonjo within the next 1 week or 2 weeks tuko turikite project iyo koguo ni wega wihike koguo Bethlehem City ni wega clarify edagika between 40 to 50 minutes kuma kule Malindi town ihandu etagwo Mchangamali na ni project ine na muno makiria na koguo ni ugukigia na mweke wa kwigwatira gaburoti kamwe ona kana utuike VIP ugore 3 uhoyo imwe gwiciria akone kwenda kuigira Bethlehem City iyo niyo process aikondo na nyita namba ugithie na haria gari ni iria ni ukuheo namba yakwa kana wali na Mr. Maina nigetha kuhe namba yake wigwatire buroti kundu kou itanacokia ngatho Faruthi TV ni twikaga maundu ma mothe urona ha ukona igongona ria muthemba oro wothe rio hiki na ki ngari ria gukerugama igongona ine riaku na memereki uguo urona ikimemerekia ungihura na mbere ya urona haria koguo no yo kuoya na nigetha waraniria na ithui ndikiririe na gucokia ngatho njokia ngatho wa mbere kuri Ngai ni gwitikira muthenya uyu ukinye na ona gwitikira kuhe Mr. Maina kioneki kiu gia kwendia migunda nigetha asolve mathina mandu mana tunywo migunda mathina mandu mana herithio ni na bia ciao mathina mandu ndikane regure Kenya andu re me diaspora maratumire for the last 1 year maratumire I think something close to 50 billion ekodira diganirwo news cia muthenya wa ira ni iragwetete ira kana iyo mbeca icio ri imwe cio ni ciocukite kwi Maliland ni undu wa gucovera andu aria mathina amwa andu acio gacagacaini umenya no atunye rikuguo ri Ngai gutuhe kioneki kiu gia kuhingiria andu aria nduria marenda ni undu mutungigathira Ngai na tumucokerie ngatho muno muno makirie namba 2 njokerie Pastor Ngaruiya ngatho
maita maingĩ ahunjia nĩ metigagĩra kũnyitana kana gũkwanĩrĩria na andũ a mĩgũnda, no rĩrĩa amenyire atĩ Mr. Maina nĩ genuine, ngĩmũiguithia wega na agĩtĩkĩra gũkoragwo hamwe na ithuĩ nĩgetha mũgũnda wothe tũrabatara kwanointĩrwo agakorwo ho. Nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ aingĩ anyu, kwĩna taito cia aingĩ anyu aigĩte makamwĩhokera, koguo nĩ atũmĩkire na hakĩgĩa na ithenya rĩega rĩa gũkorwo akĩhũthĩka, gũkorwo ona akĩonera andũ acio amwe arĩa hihi matarĩ na andũ mangĩmonera. Njokerie kambuni ya Maliland nĩ ũndũ wa gũsolve mathĩna ma andũ na gwĩtĩkĩra gũtuĩka credible thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa wendia wa mĩgũnda na magĩtuĩka tofauti na arĩa angĩ othe, na koguo magatuĩka atĩ nĩ megũtuĩka nginya noticeable kũrĩa diaspora, na kwĩna kambuni nyingĩ mũno irendia mĩgũnda. Njokerie investors aitũ othe ngatho, tiga nĩ inyuĩ tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ. Mũrutaga mbia cianyu, mũgatwĩhoka, aingĩ anyu nginya nĩ mandũmagĩra mbeca, niĩ mũtinjũĩ, ona in fact ona 90% mũtirĩ mwanyona, mũyo kũnyona mitandao-inĩ na mũkanjĩhoka. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Njokerie ngatho arĩa othe mokire, matũmĩtwo, ona arĩa mainvestĩte mokire. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Tũndikwenda kũmũiga mũno, no nyama nĩ yakinya ĩrĩa mũkwĩrĩirwo nĩ mũthuri ũyũ. Na ndona andũ marora nyama gũkĩra ũrĩa marandora. Rĩu ndikwenda kuona. Yes. Oka. Haya, koguo ũguo nĩ gũkĩhana. Mũthuri ũyũ aige kaũndũ. Gaka. Haya. Bwana asifiwe. Muriega. Njĩtagwo George Muchemi. Ndĩ mũthuri wa Eunice Maina. Oh, okay. Na nĩ ngũkũra njikara Laikipia handũ hetagwo Nanyuki. Wow. I'm an investor there. Na mũtumia wakwa nĩ ũkũndumĩte gũkũ. Na ndakena mũno rĩrĩa ndona harĩa investors magũrĩte kĩndũ. Nĩ handũ hatheru na nĩ nyamũ well planned. Ndarigwa atĩrĩrĩ, no mere mekĩre maĩ tondũ nĩ mabwaho. No masajezere hii machange mbeca twenje bwaho. Chairman gũkũ. Okay. Haya. Kwĩna maĩ ma mũberethi kũrĩa. Kwĩna maĩ. Kwĩna maĩ ma mũberethi. Hatukujua hivyo. Gwĩciria matinerwo. Tutinerwo ũhoro wa maĩ. Good. No gwĩciria mũndũ ũkoretwo akĩrũmĩrĩra hihi no gape nĩ tũgĩte nginya rĩera-inĩ. Nĩ tũgĩte kwĩna maĩ ma mũberethi. Koguo mũndũ no kũingĩria akiona nĩ tuonanirie nginya maĩ macio kũrĩa magerete. That is it. Njoke njuge ndakena mũno nĩ gũcera gũkũ mwena wa Matu. Njikaraga handũ hetagwo Nanyuki Camp George. Nĩ hotel handũ haha ũguo. Koguo mũngĩcera kũu no mũcere handũ hau. Na ndakena nĩ kũmenya chairman ũyũ wa Mali na chairman ũcio ũngĩ na chairman ũcio ũngĩ na pastor. Ndakena mũno. You are now my friends. Thank you very much. Asante sana. Na baruthi. Thank you. No tũgeithĩrie Eunice. All right. Good. Na thuri nĩ thengiũ mũno. Na mũthuri ũcio nĩ mwathĩki. Imagine oimire kũu na nĩ gũtũmirwo. Athuri twathĩke na nĩ wendo gwathĩka. Ĩni. Karate. Ti athuri aingĩ mangĩtũmwo metĩkĩre gũka tiguo. No athuri kwanja mbe we no nini ta ithuĩ niĩ kwanza ndiĩ mũndũ angĩndũma. No ũndĩhire. Tondũ rĩu ũmenye ithuĩ arĩa tũrahikania rĩ, rika rĩrĩa tũrahikia ũngĩtĩkĩra gũtũme ũmuonithie no agũtũmage. Bas. Rĩu we handũ hothe nĩ ũrĩthiaga. Rĩu mwĩmenyerere mũno andũ a rika rĩakwa. Mũtigetĩkĩre gũtũmagwo. Haya baba. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ kana mamu wa Dorokasi. Niĩ no njokie ngatho tondũ ndiĩ ndakinya kũndũ ta gũkũ. Na ũguo tũrauga nĩ wega mũno kũgũrwo na makagũra rĩngĩ ona ũcio wakwa no aranjĩrĩte Maina no ekũgũra na kũrĩa no ngarega. Na ndĩraregaga tondũ wa ũndũ ũyũ. He hĩndĩ twathiaga kũgũra mũgũnda na gũkũ Gĩtengera. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wanyu mũrĩ a ma. Twathi kũgũra na gũkũ Gĩtengera ona mũthĩ ũndũraga na kanyamũ nyamũ kahana kabomu ndũrĩte thiĩte kuongerwo taitũ nĩ kuma 2018 nginya thaa ici. Rĩu mwana ũrĩa njũragia mami nĩ wanairwo taitũ ngamwĩra niĩ ona ndimonaga ona ndimaigua. Ndũraga kũrĩa Nairobi. Ndũraga ngĩraga mbeca. Rĩu nĩ ndakeneirwo ngiri 20 ngĩrwo ici ingĩ nĩ ũndũ wa process iria mekĩte nyingĩ ndingĩneo mbeca ingĩ na nyinũke. Nĩ ndakĩinũkire na ngĩkĩrĩa icio 20. Rĩu nĩ ndakenire mũno. By the way ona ndanjĩrĩte nĩ agũrĩte mũgũnda.
anjirire mam reke ngwire uthi kwa Marilandi ni andu au kweli ona pastor uyu ni amui akijia pastor uyu rahingura mugunda ucio ni ndimui na ni andu ega muno ngimira nie ndingithie kuu ndigukwira njira akijira ehe mami thie kuu ni ngukunengera muiritu muri aragia nake na ni magi thengio muno ndu wa kunumirira riu ndiragiukire na ranjira ndukauge ni kuhenio turahenio mami ni tuthiete rugendo runene muno ni agurite ongi na guku Nyandarua na ni akite nyumba no hindi aramenyire uhoro wa guku riu ona ndiu yakiriha nie ni gutumwo ndumitwo ona ndangitikira kujia na utete mbeca tondu anjiraga ndi muregani bas ungiatumirwo thi ugeke maundu mangi aca ndi muregani tondu wa riri ni undu wa kuria gitengera ndiraturaga bara ndiraturaga bara ono riu ni ndiatiranie na mbeca icio ndamenya guku ni kwega bas riu ni anjiaga ni tuguthi na kuria Marindi ngimura riu manie ni nguhota akijira mami uguthie kuu riu ni ndagikenera Ngai muno ndacokia ngatho tondu muri andu ama ndakenera undu ucio muno ni na mbere gukoragwo muri andu ama ni urathira mugithi ndire ndathi naguo riu tundu no ni ngwenda guthi naguo tondu ni mwana uratuma thi naguo good riu tundu ingirie mugithi uria mukuru ri ukuingira SGR ni thie thiko icho bas gukena taki ni undu wa mwana yogeithio chairman atetagwo Dorcas Ngina kamera ni kio kamera tarona guku sawa ataigwa giku okay aretwa atia Ngina Gitungo Dorcas Ngina Gitungo aciari mwefundithia atia na karwano kau mutigio regani wow thank you so much thank you muno no na ngu nguhingiriria andu aria bata muno makiria koguo thank you muno makiria ndigwiciria no ndugiriu utigarite utiga request Pastor Ngaruiya nigetha oke atuhingire nigetha njitikirie nyama eno eroka riu yuke piu nigetha andu marie tucoke tuinuke good so koguo thabari iria ya kuria Bethlehem City tu nijue nigagitaririo mundu agebanga wega ni uri muno thie Mombatha wage go swim na moito tutwikite trainer tondu tuthiete kuria muno koguo andu amakarigirirwo na maundu macio twina Pastor Ngaruiya Pastor ndenda uhoro wa go swim in fact ni ngurika he mukaini umwe twathire swimming pool thiini ri umwe wa andu aria matwiruragira makimumenya ndakwira iyo swimming pool acomoka na rietikira gucoka swimming pool ri no ne abete gutwika expert na hari mundu abatithirio kuria iria-ini na ari gikaro-ini giki riu agibatithio na mai maingi macio ngwicini mo metagwo mai maingi na yari kiruta wira anyway pastor tuhingire amen bwana asifiwe sana Ngai wa moyo ro murathima mwike maundu mega na njokerie baruthi ngatho for 5 years in this journey na ugatwarana na mundu ukambi kuona kirathimo giki na kiria kingi Marilandi Ngai aro murathima na mwike maundu mega ndaigua aciari he muciari waturutira wira augire wenda ngithi kundu gwa gutunywo nake ucio ngi batukaya kindu kimwe nderia baruthi ndikathi kudedicate migunda gutari title deed ana migunda yothe twanathi kudedicate ne oraigwa ya Marindi Ngai witu ni akoretwo mwihokeku so far kwina wira na baba itu Ngai agikurathime ure we kuria na nyuki die kana uga ni hoteli igite ka aika hakwina hoteli ni hoteli we nayo baruthi ndenda kuigwa handu hena hoteli koguo ni akunde na twacokeria Ngai ngatho so Ngai amurathime ira neighbor abe atumirie nyama kidogo tu tole wina nguo ya buru tumwendete muno na Ngai amweke maundu mega kai tucokie ngatho gaturume ka uthingu muthamaki wa riri ni twagutia na twagucokeria ngatho we kihumo gia thayu we otuhaire rucini rwega watha muthenya wa umuthi Ngai na twakinyia miaraho ya muthenya wa umuthi undu ucio ni twagutia na twagucokeria ngatho gaturume ka uthingu rathima Marilandi na Maina Jehova na rutithania wira hamwe nake ni tondu wa kwihokeka na gutwikira andu aya arata no undu ucio makona kirathimo kiao o we wamanyitithania na baruthi na ugitunyitithania Ngai ndarathimithia baruthi studio na baruthi na rutithania wira nake
thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru gatũrũme ka ũthingu. Ririkana onani na kanitha wa Gĩtengera wa Kingdom Seekers Glorious, my Father, ndaria hinya waku no tugi wa rĩtwa rĩaku Jehova. Investors yothe Jehova, Mwathani meke maũndũ mega, arĩa maumĩte nja wa bũrũri, arĩa megũkũ, arĩa maumire kũraya na gũkuhĩ, ndaria hinya no ũhoti wa rĩtwa rĩaku nĩgetha meke maũndũ mega, narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo na rĩgocwo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũ Mwathani tumefika na kutupatia mahali hapa Jehova. Tunatangaza nguvu zako na uwezo wako. Both chairman, my Father, we decree your goodness and your mercy upon their life. We decree your goodness, everlasting Father. Kubali kuwabariki na kuwatendea mema. Hatutasahau na madereva ambao tulikuja na wao. Tunatangaza ushindi na rehema zako. Wale ambao walipatiwa kazi ya hema Jehova, umeweza kuwapatia neema Mungu. Tunatangaza ushindi katika juu ya kila mmoja. Tunapomalizia Jehova na kuelekea majumbani kwetu, we pray for journey mercies, we pray for divine protection. Tunaomba ukatuonekanie na ukatushidanie, maana wewe ni mtakatifu na wewe ni mwaminifu. Asante hata kunigharimikia plot, my Father. I give you glory. Even our brother ambaye amepata another plot, my God, hatuwezi tukachukua for granted. It is really cost your hands, my Father. Receive honor, glory and all praises. In Jesus' name, Father, do we pray and believe. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Kanitha witu Gĩtengera tukoragwo thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na mukawa Nini Mall Hotel. Ugikinya hau ni gukora hakitwo handu hau we karibu, tukoragwo na ibada na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũmwĩka maũndũ mega na Ngai amũrathime. Good. Hena mundu ungibatara Pastor Ngaruiya niguheana namba yake tondu joka kuma hangambia kwirwo baruthi no tuhe namba ya pastor tondu ni nyonire nginya hindi arike kuhunjia na heana namba yake ikono wende namba ya Pastor Ngaruiya ngibatara mahoya ngibatara kumucerea haria kanitha-ini ni guthio haria Gĩtengera hau atariria opposite thutha wa Eastmart Supermarket opposite kana next to Ninmo Hotel 07 Asa. Okay. 0710 180 200. 0710 180 200. Yes. Did I go sign out? Oh yeah, Farodhi. 0798 008 008 008. Haya, ndikiririe na gitangatho gia bata kuri andu a matwirorera kuria ona aria mari guku ngenda kunjikiria kura ni nominated to thiini wa kunya moyo riu Jehova thiini wa Golden Honor Awards Star Best Media Enthusiast. Ungenda kunjikiria kura na wina thimo giikaro-ini giki kana ni uratwirorera ukuhinya star 250 star 22 hash star 250 star 22 hash wetio kodi yako wikire 233502 233502 wetio muigana wa kura iria urenda kunjikiria no ikire kura ciothe iria urenda. Kura mone ciringi 10 koguo ungikira kura igana ukurengwo ngiri ungikira kura 50 ukurengwo 500 koguo no ukumenya irio gwikira hau ucoke proceed na prompt ile guka hau wikire pin yaku. Andu ame guturugire muthenya wa umuthi na aria matuhete hema ici metagwo Cascade. Na ndika ni tungietha mundu umwe wa Cascade tutano ima live Cascade representative mako muko he DJ mako moe maundu maingi mwana wa makemix mako ginya na script DJ ndaigwa Gikuyu riu igweta ndamu yake rwimbo riu hana ndereba akwa jaragi agakia ngari agecinda mwatuthi rikugori haithuru gwiciria hatikiri no mungienda urugi mwega wa kirathi ka mutinaigwa ta hokondo
Very good. Koguo cascade nĩ maumagarangaga nigetha magaitigĩrĩra nĩ mahota kũhũnia andũ. Ha ndĩkĩrĩrie na kũrĩa tũrĩ. Samkate Gardens. Oh, Simkate Gardens. Nĩ twerwo he handũ harathondekwo haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũka holiday. Kũndũ gwa gũkoma, kwĩna swimming pool, handũ handĩkĩtwo VIP. Kwani kuna kuwaga na VIP bado hapa? Kuna kuwaga na VIP? Oh, sawa. Hapa ni VIP. Ha, rĩu wauma VIP. Kwa kahuro kaha. Na ciana. Si mtajenga kwa watoto kwa kuchezea ama si vile sijazunguka? Inakuja. Sawa sawa. Bado hatujamaliza mwaka. Si tulianza January. Bas, koguo December muke muhuruke haha, murie kanyama na family wega. Na umenye no guthie mundu ona, ni guthie kindu kiata guthie kuria kanyama handu toikaine. Ndukona pressure, tautani gutire handu ingithie na dimenyekane. Riu ona ndingihota kwihitha. Riu kwihitha no thire Vietnam. Kwihitha no thire Vietnam, kundu kuria ungithie ukore nginya twina shirika kuo. Riu ithuĩ thiĩ nĩ kũtũngĩthiĩ no Ngai no mwĩhokeku. Twathire Egypt twĩciĩtie atĩ nĩ twĩhithĩte mũno, tũkĩra mũndũ nĩ twakinyanga ha. Ndakwĩra okire na ithaa agĩtũkora hau. Na nĩ Egypt. Rĩu koguo rĩ gũtirĩ handũ ũgwĩciria ũngĩhitha. Kũrĩa gwa passport control andũ atwanĩire passport twĩkorane matũĩ. Rĩu atiga ndatangirwo Egypt nĩ kwaga COVID-19 certificate. Ngĩtigwo na kũu. Pastor magĩũkaga. Nĩ watigwo nĩ ndege ĩna goro. Ndũrĩ ũndũ ũyũ eko ndũrĩ watigwo nĩ ndege ĩna goro. Gacoka kuria ndonire airport cia ku kaba cia guku ne umaga ungitigwo kuria ona kaba uthie gukira gutigwo tondu process ya kuma kiwanja kiu utigitwo ndoire ta itha nigetha kirio kuma kiwanja-ini ndigitwo ni ndege wana tarari jero roima Ngai ni mwehokeku. So kuri murori wa Baruthi wa Thayo TV, thank you so much ni undu wa gutwirorera mahinda macio mothe. God bless you so much ni undu wa gukorwo ati utigire maundu maria mothe ugwikaga na wiga utwirorere. Ngawa moyo kurathime na make sure no subscribe thĩinĩ wa Baruthi wa Thayo TV. God bless you so much. Asanteni sana. Wĩhokeku ũrehaga ngwatanĩro nũmu gatagatĩ ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka ĩrĩ iria Baruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited. Wĩhokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka ĩrĩ, Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ, gũra buroti 3 tũkũhe mwe free, tũkũngũĩre hamwe. Oho mwago ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR no ũgĩe na mweke wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798 008 008 warie na Baruthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited. Title no nginya. Wĩhokeku ũrehaga ngwatanĩro nũmu gatagatĩ ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka ĩrĩ iria Baruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited. Wĩhokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka ĩrĩ, Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ, gũra buroti 3 tũkũhe mwe free, tũkũngũĩre hamwe. Oho mwago ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR no ũgĩe na mweke wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798 008 008
warie na Faruthi kana Mr. Maina 0720-203-721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Wihokeku urehaga ngwatanĩro nũmu gatagati ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited, wihokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka ĩrĩ, Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Brotishi nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ, gũra buroti 3 tũkũhe ĩmwe free. Tũkũngũĩra hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day, kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR. No gĩa na mweka wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798-008-008 warie na Faruthi kana Mr. Maina 0720-203-721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Wihokeku urehaga ngwatanĩro nũmu gatagati ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited, wihokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka ĩrĩ, Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Brotishi nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ, gũra buroti 3 tũkũhe ĩmwe free. Tũkũngũĩra hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day, kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR. No gĩa na mweka wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798-008-008 warie na Faruthi kana Mr. Maina 0720-203-721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Wihokeku urehaga ngwatanĩro nũmu gatagati ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited, wihokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka ĩrĩ, Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ, gũra buroti 3 tũkũhe ĩmwe free. Tũkũngũĩra hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day, kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR. No gĩa na mweka wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798-008-008 warie na Faruthi kana Mr. Maina 0720-203-721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Wihokeku urehaga ngwatanĩro nũmu gatagati ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited, wihokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka ĩrĩ, Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi.
Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ gũra buroti 3 tũkũhe ĩmwe free tũkũngũĩre hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR no ũgĩe na mweke wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798 008 008 warie na Faruthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited. Title no nginya. Wĩhokeku ũrehaga ngwatanĩro nũmu gatagatĩ ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka 2 ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited. Wĩhokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria ya 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka 2 Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ gũra buroti 3 tũkũhe ĩmwe free tũkũngũĩre hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR no ũgĩe na mweke wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798 008 008 warie na Faruthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited. Title no nginya. Wĩhokeku ũrehaga ngwatanĩro nũmu gatagatĩ ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka 2 ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited. Wĩhokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria ya 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka 2 Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ gũra buroti 3 tũkũhe ĩmwe free tũkũngũĩre hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR no ũgĩe na mweke wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciĩna title deed na nĩ inclusive kwĩgwatĩra Bethlehem City Malindi. Hũra 0798 008 008 warie na Faruthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited. Title no nginya. Wĩhokeku ũrehaga ngwatanĩro nũmu gatagatĩ ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka 2 ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited. Wĩhokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria ya 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka 2 Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ gũra buroti 3 tũkũhe ĩmwe free tũkũngũĩre hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR no ũgĩe na mweke wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi.
Buroti ici ciena title deed na ni inclusive kwigwatira Bethlehem City Malindi. Hora 0798 008 008 walie na Faruthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited. Title no ginya. Wihokeku urehaga ngwatanĩro nũmu gatagati ka mwendia na mũgũri. Kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa Faruthi TV marutithanĩtie wĩra na Maliland Realtors Limited. Wihokeku ũyũ nĩguo tũmĩte mahote kwendia project makĩria ya 16. Na rĩu tũgĩkũngũĩra ũhotani wa mĩaka ĩrĩ, Maliland nĩ makũreheire Bethlehem City Malindi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cia harĩa Mchangamali ndagĩka 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ, gũra buroti 3 tũkũhe mwe free, tũkũngũĩre hamwe. Oho mwaga ũyũ ũkarĩkĩrĩra Investors Day kũrĩa tũgakũhe new experience ya gũkuo nĩ mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR no gĩe na mweka wa gũikara thikũ 2 no tũkũmwe kũrĩa Malindi. Buroti ici ciena title deed na ni inclusive kwigwatira Bethlehem City Malindi. Hora 0798 008 008 walie na Faruthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited. Title no ginya.